Tũcokerie ngatho cia mwanya o ta mũtugo nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ wona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ o mũthenya wa kerĩ nĩ tũkoragwo na tabarĩra ya uge waku. Ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma wonjoria na biacara, na ũmũthĩ ndereti ĩrĩa tũrĩ nayo nĩ ya kũgeria gũthũrima rĩera rĩa biacara gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩikaire atĩa. Nĩ gũkoretwo na mateta na makaya ahũri biacara magĩteta makiuga rĩera rĩa biacara nĩ rĩikũrũkĩte kana nĩ rĩhotomete. Tũmenye kana ũhoro ũcio nĩ wama, na angĩkorwo nĩ wama nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩ kĩĩ tũngĩka ta bũrũri nĩguo biacara igacĩre. Ririkana nĩ tũkoretwo tũkĩigua ona President William Ruto na atongoria angĩ thirikari-inĩ makiuga maũndũ matiganĩte makĩria mũno megiĩ ũtonga wa bũrũri, no ũmwe wamo nĩ gũkorwo atĩ economy ya bũrũri kana ũtonga wa bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩgacĩra. No mwena ũyũ ũngĩ wathikĩrĩria onjoria no gũkaya marakaya, aingĩ ao makiuga kumana na gũkorwo atĩ gũtirĩ na mbeca irathiũrũrũka, wonjoria ũthiĩte na mbere na gũikũrũka. Na hihi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere na hihi nĩ makinya marĩkũ thirikari na onjoria mangĩka na nĩgetha makorwo kana makĩarahũra biacara. O ta mũtugo no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2 2 4 8 8 kana nginya ũtwĩrore na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra YouTube, na ningĩ tũkĩrĩ na andĩki aitũ a mohoro na marĩ matũra-inĩ matiganĩte, na nĩ magũkorwo magĩthiũrũrũka gũtigĩrĩra atĩ ona we nĩ wakorwo ũgĩtũhe uge waku makĩria mũno ũgĩtwĩra ũrĩa biacara cikaire mwena ũcio. Kũrĩ na andũ marahinga biacara kana no kuongerereka irongerereka, no kwa ihinda rĩrĩ mũcoki ambe atũhe mohoro. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na njĩra nguhĩ tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo, tũcoke tũrike thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang augĩte ngwatanĩro ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgacĩra gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na ODM ndĩgũtharara ona thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Akĩaria arĩ Kapsabet kĩgomano-inĩ gĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa mashujaa, Sang erĩte atongoria na nginya mũingĩ kwaga nganja thĩinĩ wa ngwatanĩro ya gĩũteti kuona ona President Ruto anakorwo arĩ kĩama-inĩ kĩa ODM. Arauga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ ikinya rĩa kũrehe ũiguithanio wa kĩbũrũri, itanya rĩao arĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ hatarĩ na njatũkano cia gĩũteti. Na hiyo ODM hiyo, mimi nataka kuambia watu wa ODM, sasa muko na founder member ya ODM yuko State House anaita William Ruto. Hiyo chama ya ODM chunge, sisi tuchunge hii yetu ya UDA. Ikiwezekana hata huko mbele kama tutakutanisha ikue United the Orange Democratic Party. Yani tuweke yote hii chama yetu yote iungane ikue kitu moja. Atongoria gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na gũcakaya na gũkũngũĩra mũtongoria kana mũtũrĩre wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, makĩmũririkana ta mũndũ ũrathũire ungumania na ũrekĩragĩra ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa bũrũri. Matongoretio nĩ mũthikabu mũhurũku wĩra Silas Yego nĩ maugĩte maũndũ marĩa ekire matikariganĩra. Ni demokrasia na alikuwa anti-corruption, na mpaka hata wakati huu mimi nina haki ya kwamba hakuwa amewaja ile mambo ambayo imemweka kwa siasa miaka hii yote. I want to emphasize that he is a man who forgives. You could wrong Raila. Mzee Moi wronged him, who wronged him, but later on he was such a close person to Mzee Moi than anyone else. And he could forgive. The present leaders, you know, it's not easy to forgive, but Raila could forgive. It was so easy. It was so easy. So when people were criticizing him that he is not a true Christian and so forth and so forth, I could say no. Because if someone knows how to forgive, what else do you want? He could forgive. And let me tell you, he forgives and forgets. That is Raila. Ũngĩ nĩ gũgĩtongoria gĩkundi kĩa atongoria a gĩthĩi gĩa kahũa kĩa Mount Elgon gĩcigo-inĩ kĩa Bungoma nĩ marakaĩra thirikari magĩkũya atĩ arangĩri a kahũa nĩo makoretwo magĩkungia kahũa na gũkenderia maburuka bũrũri-inĩ tũrĩga-inĩ wa Uganda. Nĩ monotete rũhonge rwa ũgitĩri kwambĩka ũthuthuria amu ũici ũyũ ũcũngĩrĩirie hathara ya mamirioni ma mbeca. Rĩu marekwĩra atĩ maabitha a borithi arĩa marĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda nĩo maramũkĩra mahaki nĩ gũkorwo magĩtĩkĩria thũgũrĩ ĩno ĩthiĩ na mbere mũgarũ na watho. Ritana nĩrĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwaga gũkorwo magĩkuruhania na ciĩko ta ici nĩguo kũgitĩra arĩmi arĩa marĩmaga kahũa na mĩnoga, ũguo umithio wao rĩrĩa waiywo na njĩra ĩtarĩ na kĩhoto nĩ matigagwo na ruo. Ako na haki ya kulindwa na mali yake, lakini sisi Mount Elgon hatulindwi na mali yetu. Mali yetu nyingi inaenda Uganda. So tungependa to arrest that situation, mlete security wale wako saizi kwa sababu tumefanya mikutano kikao mingi na hao, lakini hawajawahi tufanikiwa kwa mambo ya kahawa bado inaenda Uganda. Tumekuwa na mkutano ya security mara pili. Mwaka jana tulifanya. Mwaka huu karibu 2 weeks ago or 3 weeks tumekuwa na security team, tukaelewana, tukasema kwamba tujaribu kuzuia kahawa isiende Uganda. Lakini ninapoongea hivi, security team katika hii mlima kuhusu mambo ya smuggling ya kahawa imekuwa mbaya sana. Kama serikali ya Kenya tuko napoteza ushuru mingi sana kwa kahawa ambayo inaenda Uganda. Sababu hiyo ushuru ndio ingetumika kuandika watu kazi hapa Kenya na barabara zingejengwa, lakini unaona tuko napoteza ushuru mingi kwa kahawa yetu kwenda Uganda. We all know that coffee is the second most traded commodity in the world after oil. So tukipoteza ushuru wetu, hawa vijana ambao wanafanya kwa mfano kama Meko mapa, kama hii society zetu, watapoteza kazi kwa sababu production kwa factory hazitakuwa. Tugutware kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ onjoria taũni-inĩ ya Ciane kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale nĩ marateta nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyamario nĩ ikundi cia nyanake na nginya ekinaĩ arĩa makoretwo makĩmatharĩkĩra na kũmaiya indo itiganĩte biacara-inĩ ciao. Onjoria rĩu marenda honge cia ũgitĩri mwena ũcio gũkorwo makĩrũmia ũgitĩri ona makĩria na kũng'ethanĩra na nyanake ici kuona mũtugo ũyũ wa ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũcũngĩrĩirie kũhotoma kwa biacara na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ kĩu. Makĩria ũguo nĩ moranĩtie kana onao o ene nĩ meranĩte makorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri na njĩra ya gũkorwo marĩ na ũrũmwe, ili watu wa Kwale wakakaa wakafanya kazi kwa bidii, la pili na kwa amani. La pili, wakati usalama haupo tunategemea bahari, beach. Wale watu wetu wako pale wazungu wanatoroka, investors wanaenda, kwa hivyo Kwale inateseka. Kwa hivyo ningeomba usalama uwe wakati wote usiku na mchana kwenye njia zile tunatembea. Manake tunatembea na tunauoga hapa. Tukifanya kazi yetu tunafanya na uoga. Manake ujui mtu wa mapanga anakuja saa ngapi, ujui mwizi anakuja saa ngapi. Hiyo ndio ombi yetu. Tunashukuru sana gavana wetu kwa kupatia nafasi hata ndani ya hii serikali yake. Ameweza kutupatia nafasi ili tuweze kufanya kazi pamoja, kwa vile hana ubaguzi. Kifika hata ni maendeleo hana ubaguzi. Kifika hata ni watoto wetu pia anawashughulikia kama jamii zingine. Ndio tuweze kuvuta kile kiko kwa serikali yenye ya hii jimbo la Kwale, na tupate kuwa karibu na hii serikali ya Kwale, tuweze kuongea na serikali tukiwa karibu. Wakati kazi zimetokea kwa serikali ya jimbo la Kwale, vijana wetu ndio wasitengwe. Hau niho na njira nguhĩ tũgũkinyia mũthia mohoro maitũ ma uge waku nĩgetha tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩgeria gũthũrima kana kũrongoreria ũrĩa rĩera rĩa biacara rĩikaire na rĩkoretwo rĩhana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona thutha thirikari gũkorwo ĩgĩtĩtĩrithia atĩ maũndũ ti moru. Tũgũtwanjĩrĩria ndereti ĩno gũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui. Nĩ ngatho mũno Mũcoki, na toguo wakorwo ũkĩra mwĩroreri na ũrĩa tũkũmereire hau kabere nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo nĩ ĩgiĩ wonjoria na harĩa kana maũndũ marĩa makoretwo makĩhotomia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Na ririkana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2 2 4 8 8 na ũkorwo ũgĩtwĩra hihi wonjoria kwanyu ũkoretwo ũhana atĩa na hihi nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ mũkoretwo mũgĩcemania nayo. Na kwa ihinda rĩrĩ ndigũkorwo ngĩtwarithia ndereti ĩno ndĩ wika nĩ tondũ ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ thĩinĩ wa studio citũ, na tũrĩ na John Mwangi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na ũrĩa nĩ chairman wa endia a mĩarĩro. Noho no tũrĩ na Mwangi wa Mũgũre kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, nake nĩ mũtwarithia wa taxi na nĩo megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa studio cia Inooro, na ngwambĩrĩria nawe Mwangi wa Mũgũre, hihi no ũkĩgeithie roreri no ũgĩtũtarĩrie makĩria wĩra ũrĩa ũrutaga? Thank you so much Wambui. Ha marĩtwa njĩtagwo Lawrence Mwangi wa Mũgũre na ndĩ mũikari wa Murang'a na nokuo gwitũ. Ha wĩra ndutaga wĩra wa taxi, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa heaga ciana naguo irio, na ndĩkĩrĩ mũthuri tondũ ndĩna ciana mũtumia tũhĩĩ twĩrĩ na tũirĩtu twĩrĩ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga wa taxi. John Mwangi, nĩ mũrĩ erĩ mwĩ Mwangi? Mwangi tũrĩ erĩ. So njuge hamwe rĩtwa njĩtagwo John Mwangi, nĩ ndiĩ chairman wa andũ a mĩarĩro kũrĩa taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, na ũhoro nĩ chairman wa thoko nene ĩtagwo Asian Quarter. Njuge Wambui witũ ũmũthĩ nĩtũkenete nĩ tondũ wa gũtũhe invitation ĩno tũgoka, na no njuge ndinoka ndĩ wiki, nĩ njuge na ngeithi nyingĩ mũno cia andũ aitũ a kũrĩa a mĩarĩro na andũ a thoko Asian Quarter, ona atongoria aitũ arĩa tũthurĩte matongoretio nĩ Duncan DMM mũmbunge witũ, na oho maitũ wa county etagwo Rahab Mukami, na ona gavana witũ, na nĩ manjĩrire wega mũno atĩ kĩrathimo gĩkorwo igũrũ ritũ nĩ tondũ ndereti ĩno tũrarĩrĩria nĩ ya kũrehe ũthii wa na mbere mũno makĩria gũkũria bũrũri. Thank you. Ndenda kwamba gũcoka harĩ Mwangi wa Murang'a, Mwangi wa Mũgũre. No nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria wĩra-inĩ ũyũ ũkoretwo ũkĩruta ũkoretwo ũkĩruta mĩaka igana, na hihi nĩ mathĩna marĩkũ makoretwo ho ũgĩcemania namo? Wĩra wa taxi rĩu ndutĩte mĩaka 25 na o kũu Murang'a? Ĩĩ, ndĩũrutĩire Murang'a, ndirĩ ndaũrutĩra handũ hangĩ kuma ndatigana na wĩra ũrĩa ndarutaga mbere. Ngoretwo ngĩruta wĩra wa taxi kwa mĩaka 25 Murang'a taũni, gũkua andũ na kũmatwara nginya kũrĩa marenda. Wa mbere, challenge ya wĩra wa taxi kana wĩra wa transport ũkoragwo ũrĩ maguta. Ũrĩa maguta maragwa kana makahaica, ũguo nĩguo baida itũ kana wĩra witũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra njega. Ta rĩu maguta nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũgĩa na goro, koguo wĩra witũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kũritũha. Wa kerĩ, nĩ tũkoretwo na challenges mũno cia kuma rĩrĩa motorbike ciokire. Ũmenye mbere twarĩ kuo tũrĩ aika, koguo customer iria twakuaga nĩcio tuokire tũkĩgayana na andũ a motorbike, tũgĩikaranga tũgĩthiĩ na mbere wĩra ũgatuĩka no ũraiganana. Gũgĩũka tũkari tũngĩ twĩtagwo tuktuk, nacio cigĩũka tũkĩwagayana customer arĩa maratigarĩte, tondũ ta rĩu he mũndũ rĩngĩ ndangĩendire gũkuo nĩ nduthi nĩ ũndũ wa rũhuho, nĩ ũndũ wa hihi mathĩna make ma kĩmwĩrĩ. No gũkinya hau guoka tuktuk nĩ gĩkoragwo ĩ ngunĩkanie, koguo mũndũ ũcio akĩona tuktuk nĩ ngunĩkanie no ta ngari na ĩkũmũrĩhia raithi gũkĩra taxi, koguo mũndũ ta ũcio ũgakora nĩ akwĩra nĩ ngwendete na wĩ mũrata wakwa, no gathogora gaitũ na mũndũ ũyũ gatagatĩ kanyu na mũndũ ũyũ ena thogora mwega, na tondũ gũtirĩ na mbeca economy nĩ ĩtũringĩte, njĩtĩkĩria nguo nĩ mũndũ ũyũ. Koguo icio nĩ imwe ya challenges iria tũgeragĩra thĩinĩ wa wĩra ũcio wa taxi. Yes. Aha, nĩ ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi, ũngĩtwĩra nĩ moritũ marĩkũ onjoria makoretwo makĩgerera gũkorwo atĩ nĩ ũrũgamĩrĩire gĩkundi kĩa onjoria a mĩarĩro kũrĩa taũni-inĩ ya Nyĩrĩ? Reke njige wa mbere harĩ bũrũri witũ wa Kenya kwĩna thũ ũndũ wĩgiĩ economy, uchumi. Moritũ nĩ maingĩ tondũ ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ mũtũrĩre ũrĩa ũikarĩte nĩ atĩ kũigĩrĩra kana kũgĩa na ũndũ wa gũkorwo atĩ mwana waku nĩ ekuona kĩndũ gĩa kũrĩa harĩ mũthenya nĩ ũkoretwo ũrĩ mũritũ mũno, na mũno makĩria kũrĩ andũ ithuĩ ta ahũri a biacara. Ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ hakorwo tuge rĩngĩ nĩ tondũ twendagia indo cia kuma mĩgũnda-inĩ, production nĩ yatuĩkire very expensive, na ũgakora atĩ tuge rĩngĩ mũrĩmi nĩ arenda kũrehe kana arenda kũrĩma nyanya, hĩndĩ ĩrĩa aragĩa na ũndũ wa kũrĩma ũmenye nĩ kũrokanĩra na expenses Cia fertilizer, cia ndawa, ũhoro wĩgiĩ ũkui, na koguo ũgakora mũrĩmi ũcio agakinya gũtuĩka nĩ akũrehe indo ciake cikinye thoko-inĩ, nĩ irakorwo ĩrĩ ngarama nene mũno, na koguo aingĩ nĩ arĩa mararemwo mũthĩ ũyũ nĩ kũrĩma. Oho hagoka tuge nĩ ithuĩ ta onjoria, ũngĩrora ciringi circulation yao nĩ ĩcokete thĩ na njĩra nene mũno, na koguo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũgakora atĩ andũ aingĩ ona arĩa marenda kũ venture into business kana kũruta wĩra wa biacara nĩ mararemwo. Koguo nĩkĩo wonete ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ mũno nginya nĩ makinyĩte handũ makagĩa na depressions, andũ nginya makarwara, tondũ by the end of the day ũrageria gũkĩra wathiĩ kũhanga ũgakora gũtirĩ kĩndũ ũrona. Koguo njuge mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte mũno, na koguo twĩna mwĩhoko atĩ no gũgũkinya handũ na gũkĩagĩre, no nĩ tũrabatara gũcira twĩ ta bũrũri, twĩ ta andũ, tondũ kũngĩaga ĩngĩaga kũhĩtwo thaa ici nĩ gũkũhĩtana, yes. Nĩ tũrĩ thirikari cia kaunti, kuma rĩrĩa ciaingĩrire rĩ, ũngiuga maũndũ nĩ kũhũtha mahũthire kana maũndũ nĩ kũritũha maritũhire? Reke njuge naturally maũndũ nĩ kũritũha maritũhĩte, maũndũ matigũthĩte ona hanini, na nĩkĩo igua ndakwĩra ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ mũno ũngĩrora suicidal nĩyo nyingĩ mũno, tondũ mũndũ arageria kuma mũciĩ agathiĩ kĩbarũa, no ũngĩrora kũringana na mbeca iria rĩngĩ mũndũ ũcio ararĩhwo na the cost of living ya ũmũthĩ, ũgakora mũndũ ũcio ndangĩhota gũkinyanĩria ikĩro ciake. Ũngĩrora tuge rĩngĩ maũndũ marĩa rĩngĩ makoraga mũndũ, ũgakora nĩ ahinyĩrĩka mũno. Gũthomithio ũmũthĩ gũtuĩkĩte nĩ kũritũhĩte mũno, woka nĩ ũrigitani ũmũthĩ nĩ kũritũhĩte mũno. Koguo ũgakora atĩ mũndũ ũmũthĩ ũyũ, ũngĩrora mĩaka ta 10 mĩhĩtũku kana mĩaka ta 7 kana 8, ũmũthĩ nĩ kũritũhĩte mũno makĩria, tondũ ũngĩrora tuge rĩngĩ value ya ciringi ũmũthĩ, ũngĩheo 1000 mbũi itũ ũthiĩ nayo supermarket ona ndiũ ũngĩgũra kĩ. Ũngĩrora ũngĩringithania mĩaka ya hau kabere, mĩaka ta 10 mĩhĩtũku, 1000 nĩ ũngĩathiĩ na wĩke shopping Ũngĩathire, na ĩthiĩ nginya wiki ng'ima, no ũmũthĩ ũyũ nginya ona mwana ona angĩgwĩtia kĩndũ no Ĩyo na arĩo nĩ kana breakfast. Ĩyo nĩ breakfast. Koguo mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte mũno, na ũcoke ũmenye wega atĩ andũ aingĩ mũno marĩ nja matina mawĩra. Koguo poverty level instant ya andũ gũkorwo Kenya kana bũrũri ũgĩkũra, poverty level ĩcokete ĩgakorwo atĩ nĩ ĩranina andũ na njĩra nene mũno. Koguo thirikari no ĩkire kaũndũ nĩgetha mũtũrĩre ũhote kũhũtha, yes. No inyuĩ mũtiringĩtwo kũrĩa mwena wa Murang'a mũno, nĩ mũrateithio nĩ thirikari cia kaunti? Ithuĩ mwena wa Murang'a ndirĩ handũ ingiuga tũrateithio nĩ thirikari cia kaunti, tondũ thĩinĩ wa wĩra witũ wa taxi rĩ, ngwĩrire kĩrĩa gĩtũringaga ithuĩ mũno nĩ maguta. Koguo ũhoro wa thirikari cia kaunti rĩ, na wĩra witũ rĩ, hatirĩ handũ ĩratũteithĩrĩria. Gũtirĩ magoti mũrĩhagĩra? Thĩinĩ wa kĩ? Ma hĩndĩ ĩrĩa mũraruta wĩra, kũrĩa mũrarutĩra wĩra rĩ, kũrĩ magoti mũrĩhaga? Ĩĩ, nĩ tũrĩ magoti tũrĩhagĩra thĩinĩ wa wĩra wa taxi. Nĩ tũrĩhaga ta rĩu ũhoro wa kĩrĩa kũrĩha parking daily, he harĩa tũrĩcavĩirwo ha kũrũgamaga, na tũrĩhaga ciringi 70 o mũthenya, nona koguo ona tũkoretwo tũkĩenda kwaria na gavana through wĩra witũ gũkorwo ũthiĩte thĩ mũno rĩ, amenye ũrĩa angĩtũrĩhagia ithuĩ ta andũ a taxi, twage kũrĩha ta ageni aya angĩ mokaga o mũthenya, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩhaga mũthenya o mũthenya, either nĩ ũthire kana ndũnathiĩ, kana ngari ya taxi yũkire yatinda hau ndĩrĩ kũndũ ĩthire, no nginya ũrĩrĩha ciringi 70. Koguo nĩ tũrarĩ na rĩtana na nĩ tũtũmĩte chairman witũ Mr. Githanda athi arie na gavana atũhe mũthenya tũthi twarĩrĩrie ũrĩa angĩtwehereria mbeca icio, at least tũrĩhage mbeca cigana ona harĩ mweri handũ ha kũrĩhaga o mũthenya o mũthenya, na rĩngĩ mũndũ ona ndanaruta wĩra. Ĩĩ, tondũ economy ti njega kũndũ guothe kũrĩ na mbu, ĩĩ. Aha. Bwana Mwangi, no nyende hihi ũkorwo ũgĩtwĩra, mũthenya wa ira nĩtwaiguire President William Ruto, na nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩigua maingĩ, akĩgathĩrĩria ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũgacĩrĩte. No nyende ũkorwo ũgĩtwĩra, hĩndĩ ĩrĩa mwaigua ũguo rĩ, inyuĩ mũtaũkagwo atĩa? Nĩ muonaga ta ũndũ ũcio arona ũcenjetie, ta inyuĩ mũiguĩte ona hanini? Reke njuge, wa mbere nĩ challenge nene mũno na mũno makĩria kũrĩ atongoria aitũ, tondũ ndikĩũĩ kana nĩ tondũ wa ũthomi kana gĩthomo kĩingĩ, ũmũthĩ ũngĩigua makĩaria nĩ marauga wega mũno atĩ bũrũri nĩ gũkũra ũrakũra, na nĩ ma magoka na figures, tondũ tũrakĩona akorwo nĩ inflation rate ĩrĩ 4.6, no ũngĩrora Wanjikũ wa kawaida gũtirĩ handũ ara experience maũndũ macio mothe. Ũngĩigua rĩngĩ tuge rĩngĩ nĩ maũndũ megiĩ interests, nĩ tũrĩgĩte kuona mũthenya ũngĩ akorwo ta CBK nĩ ĩgĩte na ũndũ wa kũnyihanyihia interest ĩrĩa ĩkombithagia mabengi marĩa mangĩ nĩgetha makombithie mũraiya wa kawaida, no ũngĩrora harĩ the ground kana Wanjikũ, ciringi gũtirĩ handũ ĩra circulate. Ũguo nĩ ta kuga atĩa, ũtongoria witũ ũrĩa tũthurĩte wa bũrũri nĩ mekũbatara maikare thĩ, mecirie, marore, morie atĩrĩrĩ, Wanjikũ ruga yake nĩ ĩrĩkũ, arauga atĩa? Disconnect ya gũkorwo atĩ o kũringana na mathabu mao marĩa mareka, nĩ marona rĩngĩ bũrũri ta ũrakũra, na Wanjikũ ũrĩa arauga no gũcaya aracaya rĩ, difference ĩrokĩra ha? Koguo niĩ no hoe wega mũno thirikari itũ Ĩcoke on the ground yambe ĩyũrie gĩtũmi kĩa Mwangi chairman wa andũ a mĩarĩro auge economy kana bũrũri ndũrĩ na circulation ya mbeca rĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma nĩ haha tũhutĩtio mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa megũtũra harĩa makiuga harĩa thirikari-inĩ kana igũrũ makauga atĩ bũrũri nĩ ũthiĩte na trajectory njega, nake Wanjikũ mũno ũngĩ no gũthira arathira, ũndũ ũcio ndũratũteithia. Na koguo ũndũ ũrĩa mũno tũngĩhoya nĩ atĩ nĩ marahũke moke harĩ Wanjikũ wa kawaida, moke matũrie tumere ithuĩ rĩ, ciringi nĩ yaremire gũkinyĩrĩka ũmũthĩ twahanyũkania ciringi ta rũhuho ndũramenyita. Na koguo tũkenda kũhoya andũ mũno makĩria andũ arĩa mũno mahetwo wĩigĩrĩki, that is akorwo tuigĩrĩki nĩ ta treasury, no wega tondũ nĩ njũĩ gũkĩna waziri ũrĩa ũhetwo wĩigĩrĩki ũcio na andũ ake, reke matige kũheana figures iria rĩngĩ tũngiuga atĩ harĩ Wanjikũ ndaraciigua, mangĩcenjia ngwĩciria Kenya no ĩthiĩ na mbere, tondũ Kenya ĩrĩhona hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ wa kawaida arĩhota gũkorwo atĩ nĩarauma gwake mũciĩ agathiĩ wĩra-inĩ hwaĩ-inĩ akainũka, akainũka na mũgate, akainũka na ciringi ĩgũtigara ya gũthomithia mwana, akainũka na ciringi ĩgũtigara ya mũthithũ wa rũciũ, tondũ ũmũthĩ ũyũ andũ ona matirarĩra tondũ wa rũciũ, mararĩra mũno nĩ tondũ wa kĩrĩa ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũcio ekũrĩa. Yes. Aha, nĩ ngatho. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire mwena ũcio, na ta ũrĩa twambĩrĩria nĩ atĩ onjoria marateta gũkũ bũrũri-inĩ kumana na ũhatĩrĩrĩku wa biacara ciao. Kwa ihinda rĩrĩ ndenda nyambe ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ mũcoki tũmenye arĩ nao. Thengiũ mũno Wambui-inĩ gũtwanjĩrĩria mwena ũcio. Twacokereria mũkĩra ũyũ wa studio na ithuĩ nĩ kwĩbangabangaga mũno nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthũrima ũrĩa rĩera rĩa wonjoria rĩikaire gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ageni arĩa ndĩ nao mũkĩra ũyũ nĩ erĩ. Wa mbere nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri, nĩgetha ona tũgĩkĩaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya mothe atũtarĩrie kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ rĩrĩa twaigua kwĩna mĩario ngũrani gatagatĩ ka onjoria mwena ũmwe na thirikari mwena ũyũ ũngĩ. Ũcio ũngĩ nake nĩwe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ene irabu gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũĩkaine ta Boniface Gachoka. Karibuni sana. Asante. Bwana Gachoka, reke nyanjĩrĩrie nawe, twanjĩrĩrie nawe gũtũtarĩria sekta ya ũnyui wa njohi kana irabu ĩkoretwo ĩhana atĩa, rĩera mwena ũcio rĩhana atĩa? Ngwĩciria nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno, na nĩ tũkoretwo tũkĩng'ang'ana na mathĩna macio. Kĩama kĩa irabu gĩtagwo Balita na kĩna members 52,000, na aya nĩ andũ arĩa marĩhaga marũa, aya nĩ andũ arĩa mabuataga mawatho, aya nĩ andũ arĩa matendagia njohi njũru, na nĩ gũkoretwo kwĩna wongerereku wa licenses, tũgaikara thĩ na magovernors tũkaranĩria ngucanio itũ na kada tũkaranĩria na maũndũ maingĩ ta macio, na ithuĩ kĩrĩa tũrauga nĩ na mathĩna matingĩthira. Koguo rĩ, ithuĩ tũratĩka na the approach ya kuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩtũhetwo kanya ga kwaria na thirikari ĩno rĩ, tũrahũthĩra kanya kau kwaria na andũ aya nĩguo tũhote gũthondeka biacara. Ũmwe wa maũndũ marĩa na mũtaaramu nĩ ũgũkorwo agĩteithĩrĩria hau, biacara ya njohi kaingĩ mũno njiguaga ĩkĩrwo nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ elastic, nĩ ũgũkorwo agĩtũtarĩria twoka harĩ we. Biacara yanyu yambatĩte kana ĩgaikũrũka na gĩkĩro kĩhana atĩa kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ? Ngwĩciria nĩ gũkoretwo kwĩna challenge ya economy, na of course kuna thirikari ĩno rĩrĩa yokire rĩ, nĩ kwarĩ na mbara mũno ya biacara citũ, na ithuĩ tũtiregaga rĩrĩa tũroka gũkorektwo na rĩrĩa tũrerwo tũbataire tũcenjie haha na haha. No ngwĩciria ũrĩa maũndũ macio mokire kũrũa na njohi njũru, ithuĩ tũtiaheirwo kanya ga gũka kuga njohi njũru nĩ ĩrĩkũ, kana tũtiaheirwo kanya tũnyitanĩre na thirikari. Na ngwĩciria this time round nĩ tũhetwo kanya, nĩ tũraranĩria na ithuĩ enyewe ta atongoria rĩ, tũtongoretio nĩ chairman witũ etagwo Simon wa Njogoo rĩ, nĩ tũrahota kũ move na nĩ tũrahota kũ represent andũ aitũ. Tũreke ngwĩre, kĩrabu ũngĩhingũra ũguo kana waini rĩ, ũmenye tũkoragwo twĩna mawatho 263 atĩ mũthigari angĩrũgama gwaku ũguo nja rĩ, wĩna mahĩtia. Angĩrũgama hau ũke gwaku wĩna ũgũthomera mahĩtia, mawatho. Ona ũrĩa ũtarĩ, ona ũrĩa ũtarĩ wĩna mahĩtia. Mahutĩtie kĩ macio mothe? Mawatho maingĩ mũno, na nĩguo ithuĩ tũhotete kũnyitanĩra na macio nĩ ma irabu kana nginya nduka cia wines and spirits? Ciothe ithuothe tũkabĩtwo na mawatho maingĩ mũno, na mawatho no marongererwo, na nĩ tũhote rĩrĩa kũroka gathĩna rĩ, kana rĩrĩa kũroka maũndũ ta, reke ngũhe ta example, ta gũkũ Nairobi rĩ, He time andũ maugaga atĩ irabu nĩ ciramĩki nĩ ciranegena mũno, na kau ti kaũndũ ithuĩ tũsapotaga. Ithuĩ nĩ tũkaga ta kĩama, like for example ta ta thĩna ũcio gũthiĩ gwĩkĩra nyamũ ici cia kweheria inegene rĩ, nĩ mbeca nyingĩ mũno. Nĩ twathiĩ tũkĩaria na bengi ĩmwe na tũgĩcaria andũ aya mararehe indo ici cia kĩrĩa cia kũnyihia inegene, sound proof, na andũ aitũ magĩkombithio kĩrĩa indo icio na magĩciĩkĩra. Still kwĩna maũndũ maingĩ mũno harĩ kũmanage inegene. Ona nĩ nginya nĩ twĩkĩrĩte namba citũ public atĩ waigua kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩranegena rĩ, hũrĩra njũke hau twarie, na nĩ tũhotete gũ save situation nyingĩ cia andũ marahĩtania nĩ ũndũ wa inegene. Koguo kĩama gitũ rĩ, tũkorwo twĩ andũ very active harĩ kũ make sure atĩ thirikari na ithuĩ nĩ tũrahota gũikarania hamwe. Kwĩna andũ aingĩ mũno mokaga na mawoni mao, nona rĩu we tondũ tu we ndwendete biacara ĩno rĩ, we ũka na mawoni maku, nona no ithuĩ nĩtũhotaga kwaranĩria, nĩtũhotaga gũthiĩ gũcarania na thirikari, gũcarania na mwena wothe ũtũteng'eranagia nĩguo tũhote gũ stabilize maũndũ harĩ biacara citũ. Thengi mũno nĩ gũkorwo ũgĩtũtarĩria andũ arĩa maranĩria nao thirikari-inĩ. Mbona ST, reke njũke harĩ we. Ngũrani ĩyo yũkagĩra ha, kana rĩrĩa wona hena breakdown gatagatĩ ka ũrĩa onjoria marauga na nginya agũri a indo, consumers, na thirikari mwena ũyũ ũngĩ, difference ĩyo ĩrehagwo nĩkĩ? Okay, nĩ ngatho mũno Mũcoki nĩ ũndũ wa invitation ĩno, na nyanjĩrĩrie na kũgeithia andũ a itũra ritũ rĩrĩcua kũrĩa wodi ya Gĩthioro, Kipipiri sub county na Nyandarua county. Aruti a biacara aya ũguo maragweta nĩ ũhoro wa ma, tondũ aya nĩo marepresentĩte kĩrĩa the microeconomy, households, na debate ĩno nĩ ĩkoretwo ĩ nene mũno, tondũ ũrĩa atongoria aitũ marauga matongoretio nĩ CEO wa bũrũri ũyũ rĩ, figures icio makoretwo magĩkuti rĩ, wa mbere njĩkĩre mũkonde nĩ ciama atĩ economy ya Kenya nĩ ĩrangurũ at ona projected gũkũra at 5.2 percent. Mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ. Inflation, kana na Gĩkũyũ inflation nĩ kĩ? Thogora thogora wa wa indo. Inflation ĩkoretwo ĩ stable. Last month ĩrarĩ I think 4.2, nĩ within the range target ĩrĩa central bank ĩkoragwo nayo ya between 7.5 na 2.5. Tũgacoka tũkerwo foreign exchange reserves, mbeca iria ikoragwo central bank ĩ nacio cia currencies cia nanja, twĩna mbeca nyingĩ mũno cingĩhota gũkava mĩeri hakuhĩ 5 ya kũ-import indo, na target ya central bank rĩ ĩkoragwo makorwo mena foreign exchange reserves cingĩhota tũhote kũ-import indo mĩeri 4. Koguo parameters icio ciothe rĩ, bũrũri nĩ ũreka wega. Ĩĩ, bũrũri nĩ ũreka wega, no rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene rĩ, nĩkĩ mwananchi wa kawaida arauga aca, ũguo mũratwĩra na hau igũrũ rĩ, ndũra translate mũhuko-inĩ. Na ngwĩciria kũringana na kwanja atongoria arĩa me mwena ũrĩa marauga ũrĩa ma-engageaga the county, county government, tondũ nĩcio thirikari cia matũra rĩ, cina limit nĩ arĩa mangĩka. Ta rĩu representative, andũ a taxi rĩ, county government gũtirĩ ũndũ ĩngĩka ũhoro wa magoti ma maguta. County government gũtirĩ ũndũ ĩngĩka ũhoro wa competition, tondũ bwana Mwangi wa Murang'a rĩ auga challenge ĩmwe nene nĩ maguta na ũhoro ũcio wa competition. Koguo county government, there is nothing it can do. Ũhoro wa nduka cia mĩarĩro na kĩrĩ, county government of course no ĩgĩteithie ũhoro wa magoti na kũ make sure harĩa andũ mararutĩra wĩra nĩ mwega. No rĩu rĩ, environment, county government ona ĩngĩgĩthondeka environment njega ĩgũithĩrie nginya andũ amba license na kĩ na ũhoro wa inegene, ĩyo nĩ noise pollution. Koguo ĩyo mũndũ wothe, gũtirĩ mũndũ ũngĩkena atĩ nĩ ũraga toro. Tondũ andũ nĩ manyuire kanywaji, rĩu nĩ ikeno, na no akĩmenya ndũngĩgirĩrĩria mũndũ arĩo akĩgoce Ngai wake, na nĩ mekaga wega. Entertainment ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ njega. Ta rĩu ũngĩũria andũ association ĩno ya barista atĩ marauga sales ciao ci thĩ rĩ, kambuni ĩrĩa nene Kenya ũhoro wa wendia njohi, Kenya na East Africa, that is Uganda na Tanzania, nĩ East African Breweries. Rĩrĩa mararutire results ciao rĩ, turnover yao nĩ ĩra increase, na marauga product iria iratũmire results ciao ci improve biũ rĩ, nĩ wines and spirit. Koguo andũ nĩ maranyua, andũ menda indo cia kwĩ enjoy, tondũ rĩu watara kambuni na nĩ wamenya rĩu kambuni ici nene rĩ, ta rĩu nĩ tuge ta Safaricom, tondũ nĩ mehakuhĩ kũruta results ciao next month rĩ, ũkonania Safaricom turnover yao nĩ improvĩte, mabengi turnover yao nĩ improvĩte, na nĩ wamenya nyamũ icio nĩcio cionganagĩrĩrio ciothe igathondeka GDP. Koguo rĩ, tondũ makambuni marĩa manene nĩ mareka wega rĩ, nĩkĩo GDP ya bũrũri ĩrakũra, no harĩa at the household level. Koguo MSME nĩcio hatirĩrĩku. Kũu nĩkuo kwĩna thĩna, no makambuni marĩa manene na infrastructure, tondũ ta rĩu thirikari nĩ ĩranjĩrĩirie kũrĩha contractors. Nĩ ũkĩiguĩte harĩ mheshimiwa ũkoretwo agĩtũtarĩria maũndũ macio, ta ũrĩa rĩu mbeca cia fuel levy cira circulatizirwo nĩgetha contractors marĩhwo. Koguo at the macro level, niĩ ndĩrera eroreri a Inoro TV, thirikari ndĩrahenania, bũrũri nĩ ũreka wega, tondũ World Bank ĩroraga kũu. No rĩu mwana wa inchi wa kawaida, ta rĩu ndĩramakire mũno last week ngiuma gĩcagi, ndĩrarũgama, nĩ nyendete gũsapoti andũ arĩa mendagĩria barabara-inĩ, to kũgũraga indo supermarket ici nene, so you support hawkers. Ndĩrauga nĩ ngũgũra cabbage. Ndoria na nĩ cabbage thaka ĩrakũgucĩrĩria wĩ ngari-inĩ thĩiniĩ, nderwo nĩ ciringi 20 ĩmwe. Ndĩramaka rĩu, na nĩwamenya mũndũ ũyũ ũrendia tiwe mũrĩmi. Rĩu ndĩraimaginaga mũrĩmi rĩ, aragũrĩirwo kĩrĩngĩ na ciringi 5, tondũ nĩ gĩtransportwo nĩgetha ĩkinye Naivasha, tondũ rau ndagũragĩra nĩ Naivasha. Rĩu ũgatigwo ũkĩriwa kweri mũrĩmi rĩ, watara production rĩ, na gweterera, tondũ mboga ĩrutagĩrwo wĩra mũnene, and then nĩkĩo rĩu the cost ya production has really gone up. No rĩu nao agũri rĩ, matikwenda ũguo. Ta rĩu nyanya gũkũ Nairobi last week, last Sunday, kiro ĩraumaga ciringi 50 to 60. Watuĩria, tondũ niĩ nĩ nyendete conversation ĩyo rĩrĩa thiĩte thoko rĩ, ũkaigua yumĩte Kagio, ĩngĩ yumĩte na gũkũ Kajiado kwa Mathai kũrĩa kwĩ ikũragio njũĩ-inĩ. Rĩu ũkarigwo ũyũ nĩ mũndũ ũthiĩte mũgũnda akagũra oka kwendia 60, mũrĩmi endirie kĩ? Could be 30 shillings. Na nwamenya mbeca icio cia mũrĩmi nĩcio iracirculate tũtuka-inĩ twa itũra rĩu. Koguo angĩkorwo mũrĩmi we nĩ araunwo guoko rĩ, koguo mbeca iria iracirculate in the local economy ikanyiha mũno. Koguo nĩ ũhoro wa ma, at the national level we are good. Statistics iria World Bank na IMF maroraga, Kenya nĩ bũrũri wa kũhũrĩrwo rũhĩ in Africa. Nĩũreka wega. No rĩu rĩ, njũrie ĩ, na ũkwenda kuongerera? Ĩĩ. Nĩ ndakena mũno tondũ economist nĩ araria ũhoro wa macro, na macro micro. nĩ Ici na micro. nene, ĩĩ. Niĩ ona ngwendaga kũhutia hau. Hena maũndũ maingĩ mũno tũreka ta bũrũri na ta rũrĩrĩ rũrũ na nĩ tũrahĩtia. For example, niĩ ndiũĩ nĩkĩ Gĩkũyũ kĩlosete hope, nona tondũ micro nĩ niĩ nawe gũkũ macinani. Na reke ngwĩre, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũreka ta Gĩkũyũ nĩ sabotage ya biacara. Ĩĩ, ũyũ tondũ ena taxi haha nawe wĩna haha, nĩ ũraigua ũiru, nĩ ũrabanga ũrĩa ĩkũhũrwo, nĩ ũrabanga maũndũ macio. Anake aya tũrarera aya Gen Z, tũtirama guide, na nĩ ndĩrenda gũ challenge kĩama, kĩama nona Nĩ tũrenda gũka tũingĩre kĩama kĩama, no nĩ mũratwĩtia mbũri nyingĩ tũtarĩ na mbeca. Nĩ tũrenda tũrenda we want counsel, tũrenda gũcenjia na kũigua advice. Ona maũndũ ta macio rĩrĩa tũrathiĩ gũcaria ũtaro rĩ, tũkanjia kũrĩhio rĩ, nona nĩ maũndũ marĩa maratũma tũ Nĩ sabotage. nĩ motaro marahutia nginya ũhoro wĩgiĩ biacara nĩgetha Ũtaro wa biacara, Tondũ Mũgĩkũyũ atenagio ũtaro na wa wonjoria. mĩciĩ. Reke ngwĩre, ona biacara ici twĩkaga rĩ, ta for example ta ũngĩthiĩ kũhingũra kĩrabu rĩ, ndũngiuma mũciĩ ũthiĩ ũhingũre kĩrabu, nĩ gĩkoragwo gĩ kĩritũ. No nĩ tũrenda rĩrĩ tũikare thĩ na athuri matwĩre ũrĩa mekĩte biacara. Mũgĩkũyũ nĩ atuĩkire mean mũno. Ithuĩ ta anake nĩ tũrenda twarĩrie ũhoro wa atumia aitũ, nĩ tũrenda twarĩrie ũhoro wa family, nĩ tũrenda tũgaidwo ũhoro wa kĩrĩa wa biacara. No rĩu professionals rĩ morire, nĩ tũrenda twarĩrie ũhoro wa gĩthomo gĩa ciana citũ. Ta reke ngũhe example ya macro na micro. He mũthuri ũmwe rĩ, hĩndĩ ya depression 1945, mũthuri ũcio rĩ endagia mandathi bara, na mũthuri ũcio rĩ ndamenyete atĩ kwĩna depression. Mwana wake wake mũthomu ekĩte economics rĩ, agĩũka akĩmwĩra atĩrĩ, "Dadi, nĩkĩ ũreka? No menya gũkũ kwĩna depression ĩroka, ĩ nĩ ũĩ biacara nĩ cikũgwa, andũ nĩ mekũhinga." Mũthuri ũyũ rĩ agĩtiga kũruta wĩra na kĩo, akĩnyihia mandathi, akĩanjia kũrora kĩ ndaroraga ũtheru. What happened? Mandathi make magĩka atĩa? Magĩtiga kwendia. Mũndũ ũcio agũthirwo nĩ depression kana nĩ maũndũ marĩa erirwo? Nĩ marĩa erirwo. Nĩ maũndũ marĩa erirwo. Reke ngwĩre, Gĩkũyũ gitũ rĩ, nona rĩrĩa kwĩna opportunity ya biacara, rĩrĩa kwĩna opportunity gũkũ Kamũkũnji tũbataire twandĩke ciana, rĩrĩa kwĩna opportunity ya atĩ kwĩna irabu handũ kana kwĩna mwana tũngĩ guide anjie wines and spirit, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ a mbere kũhũra mwana ũcio. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũra sabotage one another. For example, nĩ tũhotete kũ preachĩra na kwĩra anake aya othe Gen Z atĩ mũndũ wothe ũra succeed no nginya iye. Na rĩu ona Gen Z moka rĩ, thikũ ici matirenda kũruta wĩra, na kana moka rĩ, he mwana biacara ũmwe wagirigire ĩtagwo Chawaka, ena supermarket, anjĩrie atĩrĩrĩ, thikũ icio mũgĩkũyũ ũthiĩ ũgũre rori ya mirioni 10, ũcio nĩ rũni wanengera ndereba, yathiĩ ũguo yacoka nĩ aiywo magũrũ, nĩ aiywo maguta, nĩ aiywo kĩ. Nĩkĩ? Tondũ ithuĩ enyewe rĩ, nĩ ithuĩ tũra self sabotage biacara ici nini. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathũkia. For example, rĩrĩa tũraikara haha tũkauga atĩrĩrĩ, thaa ici reke ngwĩre, Gĩkũyũ gĩothe gĩtĩkĩtie mũndũ nĩguo agĩe indo no nginya iye. Na rĩu anake aitũ rĩ, ithuĩ no tuge he biacara tũraruta. No ti othe, tondũ na ithuĩ tũkĩrĩ Reke haha. ngwĩre, anake aingĩ a Gen Z, ndũkaine na mũndũ atĩ niĩ ndĩrenda maingĩre Facebook ya Balita mone mawĩra marĩa tũigaga kũu na matiũkaga interview. Nĩkĩ? Kana mũndũ oka rĩ, aroka harĩa tu we ũgũtinda ũmũmoni. Tareke ngwĩre, investment ici tũreka cia CCTV, cia security, cia clogging, tũraciĩka cia kĩ okorwo twĩna andũ responsible ta mũtheo witũ mĩaka yao? Nona nĩ tũbataire tũcenjie ũrĩa tũreka maũndũ nĩguo tũ benefit na microeconomy. Ithuĩ enyewe nĩ tũra contribute harĩ. Tareke ngũhe ta example ĩngĩ. Nĩ tũratinda gũkũ, Gĩkũyũ kĩingĩ rĩ kĩratinda haha Nyĩrĩ, Mũrang'a, tha mũrata ũrĩa wakwa wa taxi. Ngai ndĩmwĩre, reke ngũhe example. Ithuĩ tũrarĩ mathiko ma baba, na rest in peace, baba. Ta imagine wathiĩ Siaya gũtirĩ taxi, nyuma ratindi tu o haha, na kũrĩa kwĩna opportunity nene mũno. Wathiĩ Kakamega, taxi iria ciĩ hau rĩ, andũ acio ona matiũĩ kwarĩria andũ. Icio nĩ opportunities. He mũthuri ũmwe ndateithirie, araumire na gũkũ kĩrĩa na gũkũ Rumuruti, aroka na gũkũ Gĩthumo kũrehe nyanya. Thaa ici agũrĩte probox ithatũ. Nĩkĩ tũratinda haha? Yani ona ithuĩ rĩ, nĩ tũracangĩra story ĩyo ndakwĩra ya kwaga gwĩtĩkia. Nona ithuothe rĩ, tũikaraga haha, kĩrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mwana siasa kĩrĩa auga. Tũtingĩtigĩra economy ĩno andũ a siasa. Onawe rĩ, microeconomy nĩguo benefit haha thĩ, no nginya he kĩndũ ũbatĩre wĩke. Okorwo nĩ ciama rĩu ta ithuĩ itũ ya Balita, nĩ tũmeraga opportunity icio, nĩ tũmatrainaga, nĩ tũmaite. Reke ngwĩre, he kaũndũ niĩ ndĩraugire ta mũtongoria, na nĩ decision tũmĩkĩte ta atongoria a Balita. Ithuĩ tũtigũikara thĩ twanjie wĩra witũ ũkoragwo nĩ kũnegena thirikari ndĩkĩte thirikari. Kĩbaki augire atĩrĩrĩ, we njĩra nĩkĩ nĩkĩ ũgwĩkĩra bũrũri ũyũ. Tiga gũtinda ũkiuga atĩ nĩkĩ ũgwĩkĩrwo na kaũndũ kau ũgwĩkĩra rĩ, ĩka. Tũrarĩ na kũrĩa mathiko, na reke ngwĩre, anake a rũrĩrĩ rũrĩa nĩ athomu. Ũmũthĩ nyuma handũ training rĩ, mũtumia ũcio aranjĩra arathire gwĩka photocopy, nĩ wana kũu photocopy ya PhD. Mũndũ ũyũ ũramwĩkĩra photocopy aramwĩra atĩrĩ, rĩu nĩkĩ gĩkĩ ũreka? Ũratinda ũgĩthomete nĩ ũngĩakorwo ũgũrĩte mũgũnda. Nginya ciana citũ nĩ twatigire gũci encourage cithome. Na ithuothe rĩ tũtingĩiganĩra haha Kamũkũnji kana tũiganĩre kĩ. Tarora nginya mechanics. Reke ngũhe example ĩngĩ. Niĩ he kaũndũ ndĩraugire ũhoro wa gũtindaga tũkiuga ĩ itũra rĩa Ruto ĩ ithuĩ tũ aca we rĩ o mũthenya rĩ nĩkĩ wĩkaga nĩguo ũkũrie biacara ĩyo? O mũthenya rĩ nĩ ũthomaga kaũndũ, nĩ waragia na athuri ta aya makũ guide, makwĩre harĩa tũkũgerera, makwĩre marima marĩa maingĩrĩte nĩguo tũtikaingĩre. O mũthenya rĩ nĩ ũthiaga ndiungo, nĩ ũthiaga hau mbere, nona nĩ waragia na andũ arĩa mekaga biacara ĩyo, arĩa me mbere yaku, nona magakwĩra ĩ haha ti ũguo, haha twĩke ũguo. Twĩna responsibility. Rekei ndĩmwĩre, nĩ twatigire maũndũ ma ujamaa kana socialism, twĩ maũndũ ma capitalism. Mũndũ no nginya ume athi ecarĩrie, mũndũ etũme. Kwĩna opportunity nyingĩ mũno bũrũri ũyũ. No rĩu hau wagweta harĩa ndĩrenda tũcoke na thutha hanini, hau wagweta ha ethics, ethics cia wĩra, atĩ ona mũndũ andĩkĩtwo wĩra nĩ aramenya tiga kũiya mũkwandĩki tondũ hau nĩho ũrĩaga na ũkanyua. Wa kerĩ, kandarathi ĩrĩa mũrĩkanĩire nake kana contract, na ta rĩu kaũndũ kau nĩ koretwo gakĩgwetanio na andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z, atĩ ndarenda kũroka wĩra thaa 2 aikare hau nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ, aroka thaa 2 gĩkinya thaa 5 nĩ araigua nĩ njikarire gũkũ mũno. Ethics icio ingĩcenjia atĩa nĩgetha icoke harĩa ciarĩ nĩgetha wĩra ũrutĩke? Kĩndũ kĩa mbere niĩ ndĩrenda gũ challenge aciari aitũ na mũndũ wothe wĩ mũkũrũ kuongerera nĩ mũciari. Nginya kanitha-inĩ twatigire kwarĩria ithuĩ tũkĩrerwo rĩ, ngwĩciria o mũndũ arĩ mũciari nĩ tiguo wahĩtia kũrĩa nĩ wahũragwo. Thaa ici tũtingĩhũra nĩ ũndũ wa katiba, no reke ngwĩre ona aciari aitũ niĩ nĩ ndĩmeraga nĩgena ona rĩrĩa tũretua tũtiraigua kaũndũ kau ũranjĩra ma nĩ gakaumĩra haha mbere na nĩ ngacenjia. Na ndĩrenda gũ challenge nginya atongoria a kanitha, rekei twarĩrie Gen Z aya aitũ, tigai gũkua na talanta ici mwĩ nacio. Okorwo wĩ mwarimũ, arĩria ciana icio ũrakora hau mũgetho-inĩ, ciana icio nĩ ciaku, arĩria. Rekei tũkũ, like for example ndĩrenda gũ challenge kĩama kĩama, nĩ ndĩronire schedule ĩrĩa mareka ya kũruithia na kĩ, no hau thĩiniĩ ndionete makĩaria ũhoro wa gĩthomo. Kwĩna andũ aingĩ mũno athomu kĩrĩma gĩkĩ, na rekei ĩkorwo ĩ mũtugo wa reke ngwĩre nĩ tũkorwo twĩ comfort zone-inĩ, nona na tũgatigĩra andũ a siasa maũndũ mothe. Na reke ngwĩre ithuĩ nĩ ithuĩ onjoria a bũrũri ũyũ, tũrarĩ na gũkũ Ndiani tũraga nginya waru, na twĩna gĩkũyũ kĩingĩ mũno kĩrarĩma waru gũkũ, na waru ũcio ndũrathiĩ kũndũ. Ikũrũka haha ikamba-inĩ gũtirĩ kabici. Thaa ici rĩ gũkũ Nairobi twĩna challenge ya nyama andũ aitũ, na nyama cirarutwo haha haha kĩanda haha Kajiado hakuhĩ nginya mũthenya ũmwe thiĩ ngacarie nyama icio ndĩcirehe mwena ũyũ. Nyama Nairobi gũtirĩ. Nona so ici nĩ opportunities iria ciarĩ rĩ ithuĩ tũngĩ decide ta bũrũri, tũtige ũiru, nona tũtige maũndũ maya tuokire maũndũ maya ma taũni. Reke ngwĩre mũndũ wa Murang'a rĩ na mumĩte Murang'a rĩ nĩ brother yaku, mũndũ wa Embu rĩ, reke tũteithie anake, reke tũma guide, tiga gwetera nginya niĩ thiĩ nginya nyingĩre irima rĩa KRA kana rĩa KEBS, kana thiĩ nginya nyitwo innocently atĩ ndĩrendia njohi njũru na nĩ harĩa niĩ itoĩ. Ndeithia, tiga gũka mũkawa-inĩ wakwa wone wĩita akĩrumana na ndũranjĩra. Nona na he kaũndũ kangĩ ndĩraiguire tũkĩrwo atĩrĩ ithuothe Gĩkũyũ tũkorwo twĩ brokers. Mani wakora mũgĩkũyũ rĩ, nyihia nyihia kaũndũ kau nĩguo tũnyitane ta brother, tũkainũkĩra njĩra ĩmwe. Tũngĩendana, reke ngwĩre wendo ũrĩa tũronire kũrĩa, we nonaga andũ acio ũrĩa marekaga, nona wendo ũcio ũngĩcoka, nona na twendane na tũteithanie, rekei twĩranĩre kũrĩa. Ta reke ngũhe example ĩmwe. Niĩ ndiĩkaga siasa, no nĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro rĩ arathire kũrĩa gwake arathondeka free secondary na arathondekire na CDF. Nĩ njĩkĩte investigation yakwa, gũtirĩ mbeca ahetwo kũngĩ tiga CDF. NGCDF. Niĩ ndathomeire day school na nĩ njũĩ ũrĩa aciari a day school mekaga atĩa macabaga. Ngũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩgiragia ambunge aitũ ajumbe aitũ a kĩrĩma mathiĩ haha ha Ndindi Nyoro othe matue secondary ciothe cikorwo ciĩ bure? Na maheagwo kĩgĩna kĩmwe o kĩmwe othe. In fact ona aingĩ rĩ maheagwo nyingĩ gũkĩra Ndindi Nyoro. Na ona ũngĩka mathabu marĩa mbeca iria arahũthĩra, ĩyo nĩ self sabotage. Ithuothe no tũnyitane ta bũrũri tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda bũrũri ũyũ. Na reke ndĩmwĩre Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ, ta tigai kũhũthia gĩthomo. Tondũ wa rĩrĩ, rĩrĩa twarĩ kũrĩa rĩ, nĩ twathiaga tũgaikara na tũkanyua cũrũ ũrĩa Uhuru araugaga. Na reke ngwĩre, nĩ waigua harĩa ũgaikara ũkaigua ũyũ nĩwe mũnene wa Britam, ũyũ nĩ mũnene wa kĩ, ũyũ nĩ gĩthomo ũrĩa gĩtwarĩte andũ arĩa. No wathiĩ gwitũ rĩ, ciana ciothe ciauga gũtirĩ wĩra, gũtirĩ wĩra. Reke ngwĩre, we ũngĩkorwo wĩ mũnene wa Britam rĩ, rũrĩrĩ na bũrũri nĩ waingĩrĩra hau. Gĩcagi kĩanyu kĩaingĩrĩra hau. Koguo no ĩkorwo ithuothe nĩtwathire ũbroka tũgĩtiga gĩthomo nĩguo ũrona anake aitũ maraga wĩra. Tondũ tũtirĩ na PS handũ, tũtirĩ na mũnene wa kĩna handũ, tũtirĩ na nona maũndũ ta macio. Koguo rĩ, niĩ ndĩramakire gũcerio Gĩthumo na kũndũ kũu. Tondũ reke ngwĩre, andũ acio, ta reke ngwĩre, ta tene rĩ, nĩ twarĩ na cukuru ciĩtagwo Anjiri Boys. Anyeri High. Ciathire kũ? Thikũ ici twĩna Maranda. Maranda ĩ Siaya. Rĩu thikũ ici rĩ, Jaramogi Oginga Odinga ĩra perform wega gũkĩra university ĩno itũ ĩ haha Nyĩrĩ. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Na njũrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũra discourage ciana citũ rĩ, ti kũ discourage, rĩrĩa tũraga kwarĩria ciana citũ bata wa gĩthomo na tũmonie nĩ mabatarĩ mathome rĩ, ithuothe tũtikũingĩra biacara-inĩ rĩ, kwĩna arĩa magatuĩka maprofesa na mandagĩtarĩ rĩ, nĩkĩ tũreka? Nĩ tũrathũkia economy ĩno ĩtagwo kadogo. Rĩrĩa tũrarũa amongst ourselves rĩ, nĩguo ũraigua macro nĩ ĩrakũra, no gũkũ thĩ tondũ tũtirateithania rĩ, nĩ wona maũndũ marathũka. Asante sana. Nĩ rĩtana rĩega na nĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ nayo na mbere gũkũ studio. Na ririkana tũrĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2 2 4 8 8. Kahinda gatarĩ haraya tũgũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitanĩre na Wambui o tũgĩthiaga na mbere na gwĩkũmenyithia ũrĩa andĩki aitũ a mohoro kana maũndũ marĩa monganĩtie kũrĩa matũũra-inĩ. Kengũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha Wambui atũtware matũũra-inĩ matiganĩte. Nĩ ngatho mũno Mũcoki, na toguo wakorwo ũkiuga no tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka matũũra matiganĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũgĩthikĩrĩria uge wa aikari a mwena ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ enda twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Wacuka wa Kĩari agĩtũhe uge wa aikari a mwena ũcio. Wacuka, mwaro nĩ waku. Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi ngongu guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya rugongo na umuthi tukirika thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na riera ria wonjoria gukorwo nginyitanira na amwe a aria makoretwo mari sekta-ini ya wendia wa indo cia miako na nimegututariria hihi ihinda-ini riri ri wonjoria ukoretwo ukimatwarithia atia. Ukwanjiriria na ritwa riaku ucoke utwire wonjoria ukoretwo uhana atia. Okay, ha maritwa makwa njitagwo John Waweru wa Mwangi na ndĩ mũruti wa wĩra haha kĩwanja-inĩ kĩa Ngong'u harĩa twendagia material cia gwaka, na ihinda rĩrĩ nĩ iritũ mũno nĩ tondũ biacara nĩ icokete thĩ mũno, na ona tũkĩragwo uchumi nĩ ũrathiĩ ũgĩũkĩraga, ona nĩ kũrigwo tũrarigwo ũkĩrĩte mwena ũrĩkũ tondũ ithuĩ harĩa tũrĩ thaa ici tũtiramenya ĩrĩ onete ĩyo tondũ wĩra nĩ ũcokete thĩ biũ. Haha nĩ tũraroka rũcinĩ mũndũ agatinda haha etereire mũndũ na ndũngĩmuona. Wĩra ũyũ ũgakorwo nginya nĩ wagire mũcamo, tũkuĩte marũni andũ aya nĩ gũtahwo maratahwo thaa ici. Koguo biacara ĩthĩ biũ, ĩthĩ biũ, na bũrũri ti mwega, ndũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. No tũhoe thirikari ĩtĩkĩre ĩrute wĩra nĩgetha matige kuga atĩ uchumi nĩ wagĩrĩte. Wananchi nĩo mekuga atĩ bũrũri wĩ sawa, kwĩna mbia na twĩna kanyamũ mũhuko, tondũ ũguo nĩguo twakĩũĩ na nĩguo twereirwo. Rĩu tũcarĩtie mbeca icio ciĩragwo ciĩkuo ciĩkuo, tũtiramenya kũrĩa irĩ. Koguo ti kwega na biacara ti njega. Ĩĩ ti kwega. Maita maingĩ tuonaga mũingĩ kana hihi ahũri biacara magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari nĩgetha hihi ũkorwo makorwo hihi makĩarĩra kana makĩarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ wonjoria nĩ ũrarutĩka ũrĩa wagĩrĩire. Hihi nĩwonaga ta makaya maya makinyaga, na hihi angĩkorwo matikinyaga rĩ, nĩ atĩa ũngĩenda thirikari ĩke nĩguo gũtigĩrĩra atĩ biacara cianyu nĩciokĩrĩra rĩngĩ? Niĩ ndiũĩ ũrĩa thirikari yamũkagĩra mohoro kuma kũrĩ wananchi tondũ nĩ tũkĩgeragia kwaria. Medias nĩ ikoretwo ciĩkuo na ikoretwo cikĩĩa maũndũ maya mothe kuonania ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũhana, na atongoria aitũ angĩ nĩ makoragwo makĩigua ũrĩa tũraria, no rĩu rĩ tũtimenyaga ũrĩa meciragia na ũrĩa marabanga tondũ kĩrĩro wathikĩrĩria handũ hothe andũ no kĩrĩro. Ta rĩu thaa ici ũngĩthiũrũrũka Ngong'u ĩno yothe nĩ ũgũkora andũ ma small business, kĩrĩa arĩmi anini biacara ciao nĩ mahingĩte tondũ mũndũ arahingũra wĩra akaga customer, akaga andũ tondũ mbeca gũtirĩ. Koguo ingĩhoya thirikari nĩ ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mwananchi, matige gũthikĩrĩria ndeto kuma na kũu marĩ. Matigũikara obici, moke ground maigue wananchi ũrĩa marakaya, tondũ thaa ici nĩ kũritũ, nĩ kũritũ na andũ matirĩ na mbia. Metĩkĩre gũtũthikĩrĩria, tũmere gũtirĩ na mbia, andũ matirĩ na mbeca, na matũrire mbeca nĩ megũtũrehera ground tũcikare ci mũhuko, andũ magĩe na kanyamũ. Rĩu tũtikĩrĩ kĩndũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Virginia Irũngũ, ndĩ mũikari wa gũkũ Ngong'u, na haha nĩho ndutagĩra wĩra. Nyendagia mahũa, ngendia nyũngũ, na nĩ njĩkaga landscape. Njuge biacara ndĩkoretwo ĩ njega ũguo mũno, gũtingĩaga challenges, no ndingĩteta mũno tondũ customer no magĩũkaga na makagũra na tũkauga nĩ thengiũ. Challenge ĩrĩa ĩho mũno nene nĩ mbura, no nĩ tũrakĩhoka Ngai mbura nĩ ĩkura, na although ta rĩu thaa ici gũtaurĩte nĩ tũkoragwo tũkĩhe mahũa maĩ. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera, ngũcokia mwaro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u, Kajiado ya Rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho mũno Wacuka wa Kĩarie nĩ tondũ wa gũtũhe uge wa aikari a mwena ũcio wa Kajiado. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie oro hanini, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob 2 na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Welcome to Immoral Lands, Peakview Gardens Phase 9 gũkũ nĩ mũciĩ wa Nanyuki. Ndagĩka 20 kuma Nanyuki town, mũgũnda ũyũ ũhutĩtie barabara ĩno ĩrekĩrwo rami ya gũthiĩ Rũmũruti, opposite Samuel Eto'o Football Academy, Edana Primary na Edana Secondary School. Gũkũ kwĩna maĩ na thitima 50 by 100 twakwenderia na 275,000 deposit 50,000. Title deed newe yetereire. Open day title issuance oro na nyama choma mweri 18 October 2025. Thimũ 0717 444 333. Imara Land Investments Limited. Shamba kwa wote, title deed kwa wote. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na kĩrathi kĩa igũrũ? Ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Unaona vile unajituma, unajikaza, form saa zingine haziivani, una feel ku give up, una try other ways, at least uone kama uta make it. Unapata yani njia zote ni kazi imefungwa. Wacha ni kushow my friend, usi give up, jaribu tu kujikaza. Jitume kabisa. You never know, day itakucha na everything will pay. Utaona kama ni dream tu ulikuwa nayo, lakini itakuwa reality ya kuwa siku yako imefika. God na yeye haizi kuachilia. Ikifunguka, imefunguka. Man, trust the process. Dial star 811 star 707 hash to get Trust the Process as your skiza tune. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Rĩu ũyũ ndagwetagwo rĩu nĩkĩ ũrenda ta rora maũndũ marĩa ũndehereirie korwo ndũnaingĩrĩra maũndũ ma andũ acio erĩ ona ndingĩingĩrĩire na ndingĩkwamĩte haha. Nä twacokereria tå thiä na mbere na ndereti itå na ngwambä nawe Mwangi wa Mugure na no nyende hihi å gä twä ra nä tuonete gå kiuma kana gå gä korwo na apps iria irahå thä rwo kana njä ra cia å ria iria irakorwo ikä hå thä rwo nä andå gå korwo magä tia taxi na kä na kana hihi kå rä a kauntä-inä ya Murang'a nä ikinyä na nä ikoretwo ikä hutia biacara yanyu na njä ra ĩmwe kana ĩngĩ. Thengiå må no Wambui. Ũhoro wa apps icio ikoretwo ikiumĩra thikũ ici maũndũ mothe nĩ digital. Tunafuata mtandao tondũ thikũ ici nginya biacara ciothe andũ marendia na mtandao tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga gũthiĩ na mbere na ũrĩa andũ marathiĩ na mbere na gwĩka, otherwise waga gũtwarana na andũ nĩ ũgũtigwo na thutha. Kũrĩa Murang'a rĩ, nĩ twambĩtie okay, nĩ tũrĩ sacco kĩama-inĩ gitũ gĩa taxi ĩtagwo Focus Traveler ĩrĩa ĩtongoragio nĩ chairman witũ wĩtagwo Joseph Gĩthanda. Na nĩ twagĩire na ũhoro wa gũthondeka app, agĩthiĩ handũ kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra ũcio agĩthondeka app na tũkĩingĩrio thĩinĩ nĩguo mũndũ ũrĩa woka Murang'a e mũgeni akahota gũtũ access. No rĩu nĩ ũkoraga kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrenda taxi no gathimũ karĩa nako gatingĩhota gwetha app, nĩ gathimũ gaka ga kawaida. Rĩu koguo mũndũ ta ũcio ũkoraga okorwo nĩ ta stage yaigĩrwo ekũria njĩra harĩa taxi ikoragwo, koguo mũndũ ũcio akarehwo ha taxi ũkamũkua ũkamũtwara. No nĩ tũgeretie gũtwarana na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ nĩguo tũtigatigwo na thutha kĩ technology. Yes. Taũni-inĩ ici ingĩ nĩ tuonaga kũrĩ app iria ciũĩkaine na njĩra nene mũno indo ta Uber na kĩ. Murang'a nĩ mambĩrĩirie kũhũthĩra icio? Okay, ithuĩ twĩkĩte atĩrĩrĩ, Murang'a app icio ta icio ingĩ rĩ, icio itirĩ irambia kũhũthĩka. Ithuĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ kĩrĩa twĩkĩrĩirwo rũhonge-inĩ rĩa Focus Travelers. Rĩu koguo waingĩra rĩ ũkarora ta taxi ĩrĩa ĩ hakuhĩ, no gũtirĩ andũ angĩ mena rũhonge rũu rwa mtandao. Ndĩ mũgeni ndoka kaunti-inĩ ya Murang'a kana ndoka taũni-inĩ ya Murang'a rĩ, ngũmenya atĩa kũrĩ na app ta ĩyo? Okay, ũngĩingĩra Murang'a rĩ, wa mbere no ta ũrĩa tũingĩraga. Okay, tũngĩtua gũtarĩria wega rĩ, nĩ hĩndĩ tũranjĩrĩirie, koguo tũtithiĩte mũno, koguo nĩ hĩndĩ tũrathiĩ na mbere na kwĩyendia tondũ ona ti andũ aingĩ marĩ maramenya nĩ twambĩrĩirie kaũndũ kau. Koguo for now tũrathiĩ na ũndũ ũrĩa wa kawaida atĩ mũndũ akinya akoria harĩa taxi ikoragwo, akerĩrwo kana akaheo namba ciaku, tondũ nĩ tũhotaga kũheana namba okorwo nĩ mĩkawa-inĩ, okorwo nĩ ma stage, ona irabu-inĩ. Toguo kũigua mũndũ ũrĩa ũraria ũhoro wa njohi, ũhoro wa irabu na andũ a taxi nĩ itwaranaga mũno, tondũ ta rĩu mũndũ ũrĩnyuaga cohi gake abataraga kũinũkio nĩ taxi angĩkorwo ndarĩ na ngari. Koguo nĩ tũrutithanagia wĩra nao na njĩra njega. Koguo kĩrĩa twĩkaga ta rĩu mũkawa kana kĩrabu kĩngĩhingũrwo kĩgeni, Wambaga gũtwara kandi yaku na ũgagĩthiĩ ũgagĩtarĩria harĩa ũrokĩtĩte na kũrĩa ũkoragwo, na ũgakĩheana service, ũgakĩmera nĩ service irĩkũ ũheanaga. Tondũ ta rĩu kwĩ mũndũ ũngĩũka akinye Murang'a taũni auge niĩ ndĩrenda taxi no ndirenda gũkuo, ndĩrenda self drive kana car hire. Koguo mũndũ ũcio nĩ ũgũthiĩ ũtige kandi yaku hau, nĩ tũkoragwo na services icio cia car hire. Rĩu koguo mũndũ nĩ egũka auge ndĩrenda gakari ngũthũke o Nyĩrĩ njoke njoke, koguo mũgakĩrĩhania nake thogora, mũgacoka agĩcoka rĩ ũkarora ngari yaku kana nĩ oka ũrĩa yagĩrĩire, ũkoya ngari nake agĩkũhe mbeca, no maguta nĩwe ũkwĩĩkĩrĩra. Yes. Harĩ ũndũ wagwetwo nĩ bwana Gacoka mwena ũrĩa ũhoro wa kuonaga opportunities na mahinda-inĩ ta maya tũrĩ rĩ, andũ aingĩ mũno, ndigwĩciria namba nene nĩ ĩrĩa ĩna thimũ ciĩna app icio cia digital, na rĩngĩ nĩ ngũkinya Murang'a na nĩndĩrabatara ũtungata ta ũcio, ndũkuona tarĩ opportunity we mwene ũngĩoya, ũkorwo atĩ ndakinya Murang'a ndenda okorwo ndĩrenda gũkuo nĩ Uber, nĩ ngũkorwo ngĩona? Tuoka mwena ũcio rĩ, ngũcoka o harĩa mũthuri ũrĩa ahutirie auga anake aya anini rĩ, he handũ mararemwo nĩ gwĩciria ũhoro wa kũbanga wĩra kana ũrĩa mangĩka mone mbeca. Tondũ ta rĩu hagĩrĩire gũkorwo hena mwanake ũthondekete mũtandao ta ũcio enderie andũ nĩguo mahote gũkinyĩra andũ na njĩra nguhĩ. Tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ wa gũkua andũ, nake mũthondeki wa mũtambo rĩ nĩ mũndũ ũngĩ. Koguo hagĩrĩire gũkorwo mũndũ ũthondekete mũtambo ũcio ithuĩ tũgũre na no tũhote kũũgũra. Ũguo nĩ kwaga twagĩte mũndũ ũngĩ twenderia kĩndũ ta kĩu. Ona tũgĩkinya handũ ha gwĩciria ithuĩ no twanjie kaũndũ ta kau rĩ, nĩ kuona gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ kũgũra mũtambo ta ũcio. Ndĩrenda gũka kũrĩ we bwana Mwangi. Na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtwĩra, nĩ tuonaga mũno kũndũ kũngĩ onjoria makĩgeria kũgiana na thirikari cia kaunti na kĩ, na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtwĩra ũndũ ta ũyũ nĩ wonekaga kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kana nao nĩ matambũrĩtwo na nĩ marĩ kũndũ marutagĩra biacara ciao? Thengiũ mbui witũ. Njuge wa mbere nyambĩrĩrie na gũcokeria kaunti government itũ ya Nyĩrĩ ngatho ĩtongoretio nĩ gavana witũ Mheshimiwa Mutahia wa Kahiga. Thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ngwĩciria Nyĩrĩ nĩkuo kũndũ kũrĩa gavana akorirwo akĩbanga onjoria na mũno makĩria ithuĩ andũ a mĩarĩro atĩ nĩ tũhotaga gũikarania wega na onjoria arĩa angĩ. Na gĩtũmi nĩ kuga thĩinĩ wa mĩbangĩre itũ ya andũ a mĩarĩro kũrĩa thĩinĩ wa taũni itũ ya Nyĩrĩ ithuĩ tũtiũkaga mũthenya, twambagia mathaa ma kuma thaa 11 gũthiĩ ũguo nginya mathaa marĩa mũndũ ekwenderea nginya almost midnight thaa thita-inĩ. Na koguo nĩ tũkoragwo na transition njega mũno gatagatĩ ka ahũri a biacara a mũthenya na ithuĩ andũ a mĩarĩro. Oho gavana witũ nĩ acokire agĩtwĩciria na njĩra nene mũno na njĩra njega, akiona atĩ andũ aya mĩarĩro gũtirĩ hĩndĩ megũtũra thĩinĩ wa street forever. Na koguo nĩ okire na kaũndũ ga kuga atĩ no nginya tũgĩe na expansion ya kũgĩa na thoko, na nĩkĩo ũraigua ngiuga ndĩ chairman wa thoko ĩtagwo Asian Quarter. Nĩ thoko ĩmwe iria ingiuga ciakĩtwo kana cirakwo nĩ national government na njĩra nene mũno, na koguo nĩ ta kuga tuna modern market kũndũ kũu, tuna SP market, na maũndũ maya mothe marekĩka nĩgetha atĩ onjoria aitũ a mĩarĩro gũtigatuĩka atĩ nĩ makauma thĩinĩ wa barabara o ũguo gũtarĩ na ũndũ magateithĩka. Unlike other towns wonaga atĩ andũ a mĩarĩro mahanyũkanagio nao nĩ kanjũ, na ũkona nginya ona angĩ nginya nĩ marate nginya mĩtũrĩre yao. Hena kaũndũ ngwenda eko njuge ũtanathiĩ hau rĩ. Yes. Taũni ya Nyĩrĩ nĩ ĩmwe ya taũni iria ciũĩkaine nĩ ikuaga tene mũno. Yes. Hĩndĩ ĩno wambĩrĩria kũruta wĩra thaa 11 rĩ, nĩ ũgũkorwo na ũthondekete kĩndũ mbere ya andũ gũtikinyĩte atĩ handũ taũni nĩ yathira andũ? Thengiũ mbui. Wa mbere njuge andũ arĩa mũno matũmaga taũni ya Nyĩrĩ yoneke ĩrĩ vibrant nĩ ithuĩ onjoria a mĩarĩro. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa aya angĩ marahinga tuge rĩngĩ 6 kana thaa 11, mũndũ wa mwarĩro hĩndĩ ĩyo nĩguo araingĩra, nake athiaga nginya kĩndũ thaa 5 thaa 6. Koguo ũngĩũka kũndũ kũrĩa taũni ĩno ya Nyĩrĩ thaa 4 thaa 5 nĩ ũgũkora bado kwĩna movement nene mũno. Ta rĩu sorry nĩ kuga hĩndĩ ya COVID andũ aitũ a mĩarĩro nĩ meheretio kũrĩa barabara-inĩ, na no ngwĩre atĩ kwarĩ kũndũ kũru mũno tondũ nginya insecurity nĩ yaingĩhĩte na njĩra nene mũno. Koguo gavana witũ nĩ onire bata witũ na akĩhota gũkorwo agĩtũhe nafasi. Although njuge kaũndũ ka gwetwo nĩ my brother wa mwena wa representation ya kĩrabu atĩ society itũ nĩyo ĩgĩte na gathĩna. Thirikari rĩngĩ nĩ ĩrenda gũ support mũraiya wa kawaida, no Wanjikũ ũgakora atĩ ena wiru, ena ũndũ wa gũkorwo atĩ ndarenda mũndũ ũcio ũngĩ okire. Ta rĩu ũngĩrora kũrĩa gwitũ thĩinĩ wa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, ithuĩ andũ aitũ mũno arĩa matũhũraga nĩ andũ arĩa rĩngĩ tũngiuga mena kũndũ designated kana kũndũ gũikaire wega. Mena matuka. Mũndũ ũcio rĩngĩ tondũ we wĩra wake nĩ wa mirioni nĩ arenda kũira mũndũ ũrĩa wa mwarĩo tondũ ciringi yake rĩngĩ stock yake nĩ ya 1000 kana 2000. No ũndũ ũmwe andũ aya mariganagĩrwo nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri-inĩ witũ thaa ici ndũrĩ na opportunity ya mawĩra, na koguo thirikari kana mũndũ wa kawaida nĩ arageria gũ create space ya ũrĩa atĩ rũciũ ndagathiĩ kũhoya Wambui, nĩ ekũhota kumĩra handũ athũkũme ainũkie ciringi yake 100 kana 200, ciana ciake itigatuĩke atĩ no cirĩe thĩna. Koguo no nyende mũno kũ request mũno makĩria Gĩkũyũ. Gĩkũyũ twĩna gathĩna Ithuĩ rĩu tũrarĩa no ithuĩ enyewe. Handũ ha ũsupport mũndũ ũcio ũngĩ, mũrũ wa nyũkwa, mwarĩ wa nyũkwa, ũmuonie agacĩra, tondũ ũthondeke ndaraca njega nĩgetha onake mũthenya wa rũciũ rĩ, ũmũthĩ ũyũ we wĩna mirioni, ti kuga waciarirwo na mirioni, rĩngĩ wambĩrĩrie na maciringi ona ũyũ nake. Ta rĩu tũna example ya andũ amwe mamĩkĩte mũtũrĩre-inĩ. Amwe ao marĩ hawkers. Ta rĩu, sorry to say, ta rĩu hena mũthuri tu ũyũ wĩtagwo Maguna. He is one of the very better doing persons thĩinĩ wa biacara thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Arĩ hawker. Ũmũthĩ ũyũ angĩkorwo ndũkũrekeria hawker ũcio endie kĩrĩa arendia nĩgetha athondeke mũtũrĩre wake wa rũciũ, no ngwĩre we wĩ mũragi wa kĩoneki, na tũngĩthiĩ ũguo nĩ kuga Kenya itũ nĩ gũthira ĩgũthira. Tondũ gũkora mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩ nĩ gũthi nĩ kũnina ũraninwo, na gĩtonga gĩtingĩtũria. Reke twarie ma. Tondũ ũmũthĩ ũyũ gĩtonga kĩrabatara mũndũ wa kawaida nĩgetha agĩteithie kũruta mawĩra. Nake mũndũ ũyũ wa kawaida arabatara gĩtonga nĩgetha ahote kũrĩa mũthenya wa rũciũ. Koguo njuge atĩ society nĩ tũkwenda tũingĩrane. Thirikari ona tũkiugaga ĩna challenges, na nĩma nĩ njũĩ na arageria gwĩka ũrĩa wothe ĩngĩka nĩgetha bũrũri na mũtũrĩre wa mũndũ wa kawaida wagĩrĩre. Nake Wanjikũ nĩ ekwenda amenye atĩ mũtũrĩre ũyũ tũrĩ naguo ũmũthĩ ũyũ ndũngĩikara mũtũrĩre ũyũ atĩ mĩaka 200 kana 300 nĩ tondũ wa kũnina ũmũthĩ. No nginya wĩtĩkĩre tũtũranie. Thank you. Aha. Ta twĩre atĩrĩrĩ, andũ aya a mĩarĩro rĩ, nĩ watwĩra harĩ ũrĩa marutithanagia wĩra na thirikari. Na maita maingĩ rĩrĩa tũreka ndereti ta ĩno, nĩ ũiguaga andũ gũkũ Nairobi magĩteta nĩ tondũ wa mbeca iria marĩhagio, na rĩngĩ ona matigũcoka gũkorwo mathondekete mbeca icio. Inyuĩ nĩ mũhatagĩrĩrio nĩ mbeca icio? Reke njuge ithuĩ kũrĩa thĩinĩ wa Nyĩrĩ, thirikari itũ ya kaunti nĩ yokire na levy ingiuga moderate kana ciringi ĩrĩa mũndũ wa kawaida ona akĩrĩha ndaraigua ruo. Tondũ tarĩu ũkoraga thĩinĩ wa mwarĩro tũrĩhaga ciringi 15 kana ciringi 20 kũringana na O mũrĩo. mũthenya. Kanjũ nĩ tũrĩhagia. That shows you atĩ it's a legalized market. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo harmony gatagatĩ gaitũ na thirikari. Koguo ona nĩ hinya mũno wone mũndũ ũroka akara mwarĩro wake akaga kũrĩha, na nĩkĩo thirikari waigua nĩ yatũconsider, ĩgĩtwĩciria, ĩkĩona andũ aya rĩ tũgĩ tũngĩmathondekera thoko. Koguo nyende kuga atĩ responsibility ya thirikari rĩ, nayo bado nĩ ĩkoragwo ĩkĩbatarĩkana mũno, tondũ ũmũthĩ ũyũ mwĩhoko witũ wa rũciũ tũraheo mwĩhoko ũcio nĩ thirikari, tondũ already nĩ yambĩtie makinya mega. Na koguo ithuĩ ta andũ a Nyĩrĩ, na mũno makĩria andũ a mwarĩro, no njuge atĩ thirikari itũ nĩ ĩtũroraga na njĩra njega. Yes. Aha. Ndenda gũka kũrĩ we Mwangi wa Mũgure. Kũrĩ mbeca iria ũthondekaga o mũthenya, na nĩ ũkorirwo ũgĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa ũgeragĩra, na makĩria mũno ũhoro wĩgiĩ maguta ma ngari. Nĩ ũhotaga kũiganania mathabu maku ũũ atĩ ndũrekora rĩngĩ ona nĩ wagire mathaa ma gũkorwo na famĩlĩ tondũ harĩ kĩrĩa ũrenda gũkinyĩra? Wa mbere njoke ngwĩre harĩ mbeca iria nyonaga o mũthenya. Okay, muonere wakwa wa mbeca rĩ ndũiganaine. Ũmũthĩ nĩ ũkũroka na ũthiĩ ũingĩre biacara-inĩ na wone tuge ta 5,000 kana makĩria. Ũthiĩ ũcigananie kũringana na mabataro maku ũrĩa maigana mũthenya ũcio, ĩ tondũ nĩ wĩ bills. Ta rĩu niĩ ndĩna kĩmwana kĩ university, ndĩna kairĩtu ge secondary, ndĩna kamwana ge 4, na ndĩna kairĩtu karaingĩra grade 1. Koguo majukumu macio mothe nĩ marorete igũrũ. Koguo ithuĩ ta andũ a kwĩhang'ia, tondũ ũcio nĩ wĩra wa kwĩhang'ia, ti wĩra wa kwandĩkwo, nĩ wĩra wa kwĩyandĩka. Wa kuona kana kwaga. Rĩu mũthenya ũrĩa ndathiĩ ndona mbeca nyingĩ, thiaga thingĩte marima, tugaga nĩ gũthinga marima, ũgathinga haha, ũkorwo haha he handũ harendekaga school fees, ngarĩha. Ta rĩu ũkorwo mũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩhĩra kĩmwana kanyũmba kĩu kĩ university, ngakĩrĩhĩra. Ningĩ ngarora ngona thikũ itigarĩte cigana ũna ningĩ gĩtie mbeca cia shopping, ngatindĩka kanyamu. Koguo mbeca iria nyonaga o mũthenya o mũthenya, thiaga njikĩtie handũ, ngona thikũ cia ngari cia insurance nĩ irorete gũthira, koguo naho ha insurance ngaikia ka akaunti-inĩ kayo kanyamu. Okorwo nĩ mwena ũyũ ũngĩ wa kũgũrũ, ngarora tairi, ngona tairi ĩno harĩa ĩrorete ĩgũthi mĩeri ĩngĩ 3 kana 4, koguo nayo akaunti ya tairi ngaikia kanyamu. Koguo mbeca iria tuonaga tũthiaga tũcibangĩire tũnini tũnini, igakinya handũ ũgakora handũ nĩ ũrahota kũiganania, no at the ihinda rĩa mũico wainũka ũtarĩ kĩndũ. Ĩĩ, koguo nĩ tũrabatara at least ona rĩrĩa thirikari ĩgũkorwo nĩ ĩkĩte, nĩ ĩrutĩte wĩra na nĩma nĩ ĩthiĩte na mbere wega, no bũrũri nĩ mũhinyĩrĩrĩku, economy ti njega. Koguo niĩ ta ndĩ mũtwarithia wa taxi kana mũndũ wa transport ũrĩa ũrahũthĩra maguta, tondũ key thing itũ nĩ maguta, kĩrĩa tũngĩbatara gũteithio nakĩo nĩ thirikari nĩ maguta. Thirikari ĩngĩrora ũhoro wa maguta, ithuĩ nĩ tũrĩkoragwo tũgĩtigarĩrwo nĩ kabaida kanene nene gũkĩra ũrĩa tũtigaragĩrwo. Otherwise thaa ici ũkoraga warĩhia mũthii, for example ta gũka Nairobi, tene tũrarĩhaga mũndũ na ciringi 5,000 gũka Nairobi. Gũka na gũcoka kana gũka tu? Maita maingĩ ũkoraga mũndũ rĩ, atangĩkorwo nĩ thibitarĩ ũramũtwara rĩ, ũkoraga wamũtwara gũthiĩ kũmũrekia athiĩ cuguri ciake, angĩkorwo nĩ egũgũbatara nĩ egũgwĩta. Ũgakora ũgwĩkĩra ciringi 1500 maguta, nake agagĩkũhe 5000, koguo nona watigwo na ciringi 3500. No rĩu thaa ici twakinyire handũ tũgĩtuĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo maguta mena goro, thaa ici ũgĩũka Nairobi no nginya wĩkĩre ngari 3000, 3500. Koguo tũkĩongerera tũgĩkinyia ciringi 6000, nona. No nĩ ũrathiĩ ũgakora ta rĩu customer nĩ akwĩra atĩrĩrĩ, ona ngwenda ũndekie Nairobi, no cuguri ĩrĩa ndĩnayo nĩ ya mathaa 2, koguo rĩ njeterera mathaa macio 2. Ũkamwĩra hihi nĩ gũkĩnyongerera ka waiting. Mũndũ ũcio agakwĩra atĩrĩ, biacara ĩrĩa ndoka gwĩka, mbeca iria ĩratigia harĩ icio ngũkũhe, ona ni ngũtigwo na ciringi 2000, koguo ũngĩnyongerera mbeca ona ni mwenyewe ngũhana ta itauma wĩra, tondũ ndĩna maũndũ mangĩ ndĩrabatara gũthiĩ gwĩka. Koguo ũgakora maguta nĩ matũhinyĩrĩirie mũno, ona biacara itũ ĩgathiĩ thĩ, na ũgagĩkorwo kanyamũ karĩa hihi ũrĩinũka nako nĩ kanyamũ kanini mũno. Koguo tũngĩrorerwo mwena ta ũcio rĩ, at least biacara itũ nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ njega. Yes. Harĩ ũkĩringithania tuge mĩaka ta 5 mĩhĩtũku rĩ, no ũringithanie namba ya customer na thaa ici? Ĩĩ mũno. Okay, ta rĩu mĩaka ĩyo ũrauga 5 mĩthiru rĩ, ĩtũtegũtinda tũkĩrana ciathire ciaikũrũkire twĩrane ma. Economy mbere ĩyo kĩbũrũri nĩ ĩrarĩ njega, na muonere wa mbeca, yani andũ aingĩ mararĩ na mbia, na koguo ũingĩ wa customer warĩ mũingĩ tondũ kila mũndũ ena mbeca. Na nĩguo ngwĩraga our brother, ta rĩu wĩna mbeca ũkore kĩndũ kĩrendio, ta rĩu ũguo ararĩrĩria ũhoro wa maũndũ ma mĩarĩro, nĩ ũthiaga ũgakora kĩndũ kĩanĩkĩtwo, ndũgũbangĩte gũkĩgũra, no tondũ wĩna mbeca ũgacoka mũhuko na ũkagũra, na ũgateithia mwendia ũrĩa ũrendia kĩndũ kĩu. No kwa ihinda rĩrĩ, okay, kwa ihinda rĩrĩ wĩra nĩ wathire ũthiĩte thĩ, nĩ gũkorwo andũ aingĩ matirĩ na mbeca, koguo handũ arateng'eragio nĩ taxi rĩ, ageciria okorwo nĩ mĩhang'o agathiĩ ta rũciũ rĩ, ageciria haice ngari ya matatũ ũmũthĩ, agakorwo kũrĩa kwendaga gũthiĩ anjie mĩhang'o yake mũthenya ũcio. Koguo nĩ ũndũ wa mbeca kwaga kana economy gũkorwo ĩrĩ thĩ kũrĩ Wanjikũ, kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte ũingĩ wa wĩra kana ũhoro wa customer gũkorwo marĩ aingĩ magathiĩ thĩ. Wa kerĩ, kĩndũ ngwĩtĩte competition, nĩ ngwarĩtie ũhoro wa competition ya biacara harĩa mbere, ngauga ta rĩu tũkĩambia wĩra ũyũ tene rĩ, no ithuĩ twakuaga andũ, gũtiarĩ kĩndũ gĩtagwo nduthi na gũtiarĩ kĩndũ gĩtagwo tuktuk. No rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ acio nĩ magĩũkire, na no wega tondũ onao no aigua no anake aitũ na nĩ tũrakĩenda makĩone kĩndũ nĩguo nao mahote gwĩkũria. Na tondũ ona ithuĩ tũtigũgĩtũra wĩra-inĩ ũyũ, no tũrĩweherera tũtigĩre andũ angĩ rĩ, mũndũ ũcio ũkũgũra nduthi, ta rĩu nyonaga ũrĩa ũragũrĩte nduthi agakoma nayo mĩaka 5 akagũra gatukutuku, na ũkona nĩ akinyũkia ikinya. Koguo nake rũciũ rũu rũngĩ rĩ, akagũra taxi na aingĩre biacara-inĩ. Koguo niĩ ngĩehera rĩ, hatigatigwo na vacant, he mũndũ ũrĩa ũgakorwo e handũ hau. Koguo nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa ũguo. No rĩu ũgakora andũ arĩa tũkuaga no arĩa amwe. Wa gatatũ, andũ no maragũra ngari, koguo ũgakora mũndũ wakuaga mĩaka 5, andũ ta 5 kana 4, 3 nĩ magũrire ngari. Koguo mũndũ ũcio ndagũbataraga unless akorwo atarĩ hakuhĩ, akwĩre nderwo mwana ndaraigua wega, teng'era mũciĩ woe mwana mũguthũke thibitarĩ. Koguo rĩu harĩa tũkinyĩte, ndũngĩ compare mĩaka 5 ũrĩa wĩra ũrĩa ndarutaga na rĩu. Wa gatatũ, ithuĩ ta andũ a taxi Murang'a, taxi kũndũ kũingĩ ũngĩrora nĩ irutaga wĩra wa matatũ, nĩ ithiũrũrũkaga taũni. No Murang'a ithuĩ tũtiĩkaga ũguo, nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe. Ithuĩ harĩa twaikara, harĩa tũikaraga, ĩndĩ kwĩrĩa nĩ tũigĩtwo handũ harĩa tũkuagĩra, harĩa waiga ngari kĩroko, ũngĩhĩtia wage mũthii, ũguo nĩguo ũrĩinũka. No nĩwona kũndũ kũngĩ ũkoraga taxi nĩ irakuana kũu town service kana gũtwara andũ ũguo, koguo mũndũ ũcio rĩrĩa wamũbatara ũkũmũhũrĩra akwĩre ndĩ handũ hana, njeterera ndagĩka cigana ũna njũke. Nona no ithuĩ harĩa waiga ngari, ũngĩaga kuona mũndũ wa gũkua, ũguo noguo ũrĩinũka, no ngari ũrĩrurumia ũinũke. Na nĩ ũgwĩkĩrĩte maguta ũgĩũka, na rĩngĩ no wĩkĩre ũkĩinũka. Nĩ ũrĩ wekora na mũthenya ta ũcio? Nĩ ndĩrekora na mũthenya ta ũcio na ti ũmwe. Biacara ta rĩu ngwĩre our sister ũrĩa biacara ikoretwo ihana rĩ, na nĩ njũĩ ona mũthuri ũrĩa wa kĩrĩa wa nĩegwĩtĩkĩra ũguo rĩ, harĩa bũrũri ũkinyĩte thaa ici, andũ matirĩ na mbeca, na wĩra wa taxi, taxi ũkĩmĩtia ũmĩtagia nĩ tondũ wĩna mbeca, otherwise angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ũkũgeria gũteng'era gatuthi-inĩ kana gatuktuk. Koguo ndanekora mũthenya-inĩ ta ũcio Ngaumĩra wĩra, ngaumĩra mũciĩ, ngathiĩ wĩra, okay, twaumĩra mũciĩ, mũndũ auma mũciĩ ambaga gũtwara ngari kawoce, ĩgathambio gĩko kĩa ira, ũgacoka rĩu ũgathiĩ kĩwanja ũkamĩpark. Tũgĩtaga kĩwanja tondũ nĩ handũ tũthiaga tũgacipark ũguo. Ũgagĩthiĩ ũkarũgama, andũ makĩhĩtũka akĩmũria taxi, akwĩra aca, ũrĩa ũgũkĩenda tondũ hihi ndekũĩ harĩa taxi ikoragwo rĩ, na kũrĩ mũndũ ũragia akwĩra haiya mũkoragwo haha, ĩĩ no ngũkue kana ndwara handũ hana, ũkũndĩhia atĩa, mũkarĩkanĩra. No mũthenya ta ũcio wa gwĩkora kana no nyumĩre na njage kũruta wĩra rĩ, ona ti ũmwe, nĩ twĩkoraga handũ ta hau, na handũ hau twĩ ngari kuma 200. Koguo ũmenye ngari icio ciothe ona igĩkuana gũtirĩ hĩndĩ irĩkuana ciothe, tondũ rĩngĩ andũ arĩa mũgũgĩkora rĩ, ũgũkora maraumĩra taũni marabatara taxi rĩ, tuge ona nĩ andũ 30, nona ngari 78 gũkuana. No rĩu kĩrĩa gĩtũteithagia nĩ atĩrĩrĩ, to andũ acio maroka Mũrang'a tũkuaga, nĩ ũkoraga wĩna mũndũ wakuĩte wa kũraihu, koguo nĩ akũhũragĩra thimũ akũria Mwangi kũhana atĩa, ti kũru, no ũtũraga taxi-inĩ? Ĩĩ no ndũraga. Ndĩna igongona rĩa either graduation kana igongona fulani, koguo wandĩke mũthenya wa mweri 15 wa kaigana ũna nĩ ũkangua. Nona rĩu ũgakorwo ũbangĩte tũmawĩra twaku diary-inĩ. Otherwise gũkorwo wĩcirĩtie atĩ nĩ gũpaki hau na gweterera, nĩ ũgũkorwo wĩ hatĩka-inĩ kana wĩ thĩna-inĩ wa gũtinda na wage gũthũkũma. Koguo andũ arĩa marokire thutha wĩra wĩ mũnini mena thĩna mũingĩ mũno wa wĩra. Nĩ ũkoraga ona mũndũ agĩũka akauga ndĩrona wĩra ũyũ wanyu to mũtwaraga wega kũringana na ũrĩa ndĩmuonaga, no ndanina wiki hau na ndona hatirĩ wĩra, koguo gũthiĩ gwetha wĩra ũngĩ. Aha. Ũguo kana mau nĩmo mathĩna marĩa onjoria makoretwo makĩgerera gũkũ bũrũri-inĩ, na kwa ihinda rĩrĩ ndenda ngũtware kũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ Mũcoki nĩgetha akorwo agĩtũtwarithĩria na mbere. Thengiũ mũno Wambui, na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere mũno, no mbere ya tũthiĩte na mbere twambe tũgũtware kũrĩa matũra-inĩ tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Peter Mwangi kuma kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, tũmenyithie uge wa onjoria gĩcigo-inĩ kĩu, tũthikĩrĩrie ũrĩa marauga igũrũ rĩgiĩ ũrĩa rĩera rĩa onjoria rĩikaire gũkũ bũrũri-inĩ. Thengi muno mundu gwitwo Wambui wa Maceria na Mũriki wa Mũcoki. Ndĩ gũkũ taũni ya Nyahu na gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Laikipia tũkĩrunga ciĩgiĩ rĩera rĩa biacara. Nĩ ũkĩhungura matũra-inĩ kaingĩ nĩ ũraigua andũ makiuga biacara itirakũra, gũtirĩ na mawĩra, andũ aingĩ ũgakora ona nĩ mahingire mabiacara mao. No mwena ũrĩa ũngĩ naguo ũgakora thirikari nayo ĩkauga economy ya bũrũri nĩ ĩrakũra. Na ndĩrenda tũkĩnyitanĩre na mũndũ na mũgeni witũ haha ũgwĩtwo Mũraya, ũtarĩrie tondũ nĩ mũtaaramu wa mathabu rĩ, hihi o nĩ maraigua uchumi ũgĩkũra? Hihi ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ kwa Inooro TV tabarĩra-inĩ nĩ uge waku na wambie na marĩtwa. Thengiũ, njĩtagwo Kahũra wa Mũrandĩ gũkũ Laikipia. Nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa kwaria ndeto ĩno ĩnyitĩte thing'a kahinda gaka ke ĩgiĩ uchumi wa bũrũri. Ripoti ĩronania mwaka wa 2023 bũrũri wakũrire na 5.0% na 5.3, na mwaka wa 2024 ũgĩkũra na 5.0%. Nĩ wega kuona bũrũri nĩ ũrakũra, no ndĩ gũkũ grassroots-inĩ nĩ ngwenda kuga maũndũ marĩa marerwo nĩ makũrĩte nĩ marĩa me ma thirikari kana marĩa me andũ arĩa me thĩinĩ wa corporate world, no mũndũ wa kawaida ndarĩ arakinyĩrwo nĩ gũkũra kũu, tondũ ũngĩcemania na andũ aingĩ marathiĩ na mbere na kuga ũhoro wa ũrĩa mbeca ciagĩte, ona makaria ũhoro wĩgiĩ nafasi cia mawĩra ũrĩa ikunda ĩrekete, ona ingĩ makaga kĩrĩgĩrĩro. Na he maũndũ merĩ niĩ hakwa ingĩona makũrĩtie uchumi ũyũ. Ũndũ ũmwe nĩ ngirigaca, no ngirigaca ĩno ndĩteithĩtie mũno mũrĩmi wa kawaida, ĩkũrĩte kũrĩ andũ arĩa makoragwo na mĩgũnda mĩnene mĩnene na arĩa marutaga maũndũ marĩa me ma ngirigaca manene. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ services, na services ici itihutĩtie mũndũ wa kawaida, ihutĩtie mũndũ ũrĩa wĩ kana gũkũra gũkũ gũkoretwo gwĩ kwa andũ arĩa mena mabiacara manene. Nĩ challenge ĩkoretwo ĩho na nĩ ĩgũthiĩ na mbere o nginya thirikari ĩgĩe na mikakati ya gũikũrũkagia kana gũ trickle down benefits cia economic growth kũrĩ mũndũ wa kawaida. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ maroragwo nĩgetha gũtuĩke economy nĩ ĩrakũra kana ndĩrakũra? Maũndũ marĩa maroragwo nĩmo metagwo macontributagwo hamwe makarehe kĩndũ gĩtagwo gross domestic product, na mahutagia indo igĩrĩ cia njaramu, kĩndũ gĩtagwo products na kĩndũ gĩtagwo services. Angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkũrĩte nĩ products iria bũrũri ũra produce na services iria bũrũri ũraheana, na nĩho ngwendaga kuga atĩ products icio irathiĩ kũrĩ arĩa maproducer products icio na ũguni ũcio ũkamaguna. Na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo services nĩ kũrĩa maheanaga services ta kambuni ici big corporate bodies, icio nĩcio iragunĩka tuga atĩ uchumi nĩ ũrakũra. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ maratũma gũkorwo gũtarĩ na circulation ya mbeca na gũkũ matũra-inĩ, no kũigua na kũrĩa nja maũndũ no marathiĩ na mbere wega? Nĩ wega Mr. Mwangi, kĩrĩa nguona kĩragiria circulation ya mbeca ĩkorwo ĩkuo nĩ opportunities iria ciĩkuo gũkũ on the ground nĩ nini, na nĩ iragiria andũ magĩe na kĩndũ kĩrama empower. Empowerment is still low. Na ũndũ ũngĩ ũrĩa wĩkuo ũramagiria mone mbeca nĩ kĩndũ gĩtagwo job opportunities. The system ya gũsupport mawĩra nĩ weak, especially maũndũ marĩa mangĩ mandĩkithia mawĩra ma kuonaga income every month. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa ũragiria maũndũ magune raia mũraia wa kawaida nĩ cukuru, tondũ tũramenya ta mwaka ũyũ gĩthomo nĩ gĩkoretwo gĩ kĩritũ nĩ tondũ wa gũcerithĩrio capitation. Mbeca iria ikoragwo ciĩ moko-inĩ ma mũciari cioneka handũ ha kũmaguna igakorwo irathiĩ kũrĩha school fees. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo health, na health nĩ ĩkoretwo ĩ mũrigo mũnene mũno he mũndũ wa kawaida Kenya. Thengio, ngũhe tũkinya hau nĩ ũndũ wa mahinda, toguo wakigua nĩ atĩ ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrauga economy ya bũrũri nĩ ĩrakũra, gũkũ macinani mũndũ wa kawaida ndarĩ araigua kũndũ ta ũcio, tondũ mũhuko ndũrĩ na kanyamu. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio mũno Peter Mwangi nĩ kwaranĩria na mũtaramu ũcio wa kĩgĩna kuma kũu mũno ũcio wa Nyandarua nginya Laikipia. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi arĩ kũrĩa taũni ya Nyahururu ĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaũntĩ icio cierĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno gũkũ studio, no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũikĩrie tũkũmenyithie mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria marĩa megũkinyĩra ona cihanda thaa 7 cia mĩaraho, tũcoke tũcokererie. Sasa ikishirikiana na Inooro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na Viusasa mashinani kuanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu. Tumejipanga na burudani kabambe pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya shilingi 2,000,000. Tunaanza safari tarehe 22 kule Odhaya na kuelekea Kiriaini, Irema, Keirade, Rwadia, Kagema, Gakera, Kanyenyaine, Kiruri, Githambo, Kahatia, Gatuya, Kagaa, Gashosho, Karega, Marumi na Kagondoine. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Joyce wa Mama na watangazaji wa Inooro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karwebo Mokurino, Jonato Gekonyore na Kemiti wa Getau. Ni wakati wa kuburudika, kujipanga na kushinda. Jipange na Viusasa mashinani na Inooro FM. Moshi ya watu kinotana. Muthenya wa kana tariki 23 wa 10 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Terry Maina kuma Dhahabuland Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Abuhi, ithe ndoĩ nĩ ngwendete. Nĩ njũĩ. Ithe ndoĩ nĩ makagĩra rũciũ rwitũ. Na ngamenya hena ũndũ ũrenda. Ndĩrenda ũngũrĩre mũgũnda. Ũrendio nĩ Zuri Land Investment Limited mwena wa Matu. Zuri Gardens Matu Phase 3. Ndagĩka 10 tu kuma Matu town, 2 kilometers off Kivandini Masinga bypass. Ciĩ hakuhĩ na macukuru. Maĩ nĩ maingĩ biũ na thitima ciĩkuo na beacons na barabara nĩ thondeke wega. 195,000 wagũra cash na warĩha na installment nĩ 230,000. Ũkaigĩrĩra deposit ya 50,000. Nayo balance rĩ ũkarĩha na mĩeri 6 tu. Namba nĩ 0768 999 333. Na nĩ ngũkũgũrĩra. Kana tũmacerere wabici-inĩ ciao Green Spot Towers harĩa bypass ya Kamaki 6th floor. Zuri Land Limited, empowering Kenyans. Wũimbo nyondo-inĩ hakuhĩ na guoko no ũkorwo ũrĩ ndariri ya mũrimũ wa kansa ya nyondo. Rangi wa nyondo gũcenjia na gũtuĩka wa orange kana kũigua ruo mũthia-inĩ wa nyondo kana nipple no ikorwo irĩ ndariri cia kansa ya nyondo. Cerera ndagĩtarĩ narua na mĩtũkĩ ũngĩona ũgarũrũku o wothe nyondo-inĩ ciaku. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. 22 wa 10 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Stephen Maina, CEO Zahara Real Estate Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Mwĩkĩte ũndũ mũũru? Ĩĩ, nĩtwĩkĩte ũndũ mũũru. Ithuĩ nĩ kũra tũrĩte na twanyitwo nĩ thĩna. Reke tũhũthĩre mĩeke ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩgetha mwana ũcio ũrora tũhote kũmũcokia kĩ tũcokie tũmũcokie mũkaro. Nĩtwacokeria twagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ kũhotama kwa rĩera rĩa wonjoria kana biacara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Bwana Wainaina, ngwendaga gũcokereria nawe nĩ ũiguire ũrĩa mũtaaramu ũcio wa Laikipia aranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi, na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ biacara nini nĩcio nĩ tũkugĩte haha ĩndĩ ĩyo tũkwaragia nĩcio ciandĩkĩte andũ arĩa aingĩ mũno, hakuhĩ andũ milioni 16 17 nĩo mandĩkĩtwo mawĩra nĩ biacara ici. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩ biacara nini hakuhĩ gatagatĩ ka milioni 9 na 10. Nĩkĩĩ ciagaga gũkorwo igĩkinyũkĩrio ikinya arĩ cio nene gũkĩra makambuni macio tũkuga haha marĩa manene arĩ mo makũrĩte? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Na ngĩpiki ũrĩa mũthuri ũyũ ekugaga kwĩraga andũ ũhoro wa ma. Thirikari nĩ ĩkoretwo na interventions nyingĩ, na niĩ ndirĩ spokesman wa thirikari, no nĩ wega gũtuĩka objective. Ta rĩu ũhoro gĩtũmi kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩtũmaga biacara nyinyi SMEs irege gũkũra rĩ, gũtuĩkaga nĩ ũhoro wa capital, ũhoro kũ access mbeca na njĩra hũthũ na mbeca na bei ya the interest affordable. Thirikari nĩ atĩa ĩkoretwo ĩgĩka gũ support acio? Thirikari kuma hĩndĩ ya President Kibaki, President Kibaki nĩwe wanjĩrĩirie Youth Enterprise Development Fund, akĩanjĩrĩria Women Enterprise Fund. Thirikari ya President Uhuru ĩkĩrehe Uwezo. Thirikari ya William Ruto ĩrarehe Hustler Fund. Nĩ kũrĩ nginya GAF ĩno ĩkoragwo na women rep, na nĩ kũrĩ nginya SMEs Fund. Koguo interventions icio ciothe nĩ cia gũteithia micro enterprises ci access roni na njĩra hũthũ nĩgetha ihote gũkũra. Nacio county government ũhoro wa reform ya single business permit nĩ ikoretwo na a lot of reform. Tene mũndũ etagio licenses nyingĩ kĩ rĩu ũrĩa cia consolidatirwo igĩtuĩka single business permit, ĩyo nĩ a good intervention. Na the fact atĩ maũndũ maingĩ rĩu ma thirikari me e-citizen, me mitandaoni, maũndũ maingĩ no ũhote kũrĩha license ũtegũtinda ũgĩthiĩ kũnene. Koguo ona rĩrĩa tũroria thirikari nĩ atĩa ĩkĩte gũ support the ordinary person, tũgatuĩka objective. Kĩũria kĩrĩa kĩnene rĩ, nĩ andũ aigana moĩ ũguo, tondũ kĩrĩa empowerment yanjagĩrĩria na awareness, no mũhaka ũmenye. Rĩu koguo rĩ, rĩrĩa wĩna smartphone rĩ, nĩkĩ wĩkaga nayo thimũ ĩyo? Nĩ ũthiaga kũrora nĩ atĩa thirikari ĩreka. Ĩĩ, tondũ twahota gũtũra tũtetaga na gũteta gũtigagũteithia angĩkorwo you are ignorant. Koguo harĩ those interventions rĩu andũ magakĩrigwo okay, economy nĩ ĩrakũra, na my colleague ngũhope nĩ CPA nĩ auga a confirm ũrĩa ngugĩte mbere atĩ GDP tondũ nĩguo ũtonga wa bũrũri rĩ ũtaragwo atĩa, wonganagĩrĩrio contribution kana production ya kuma micro household, atĩ Mũrĩmi ũrĩa ũrendia macani kana ũrendirie waru kana ũrendirie iria rĩ, production ĩyo nĩ ĩtaragwo, igoka ĩkonganĩrio na production ya makambuni marĩa manene na mabengi marĩa manene. Rĩu koguo challenge ĩrĩa ĩho nĩ atĩ GDP ĩno itũ ĩrakũra rĩ, contribution handũ ha bottom up ũrĩa president augaga rĩ, contribution ĩrĩa nene ĩrauma harĩa igũrũ, na nĩkĩo na haha thĩ hatarĩ na mbeca. Rĩu thirikari ĩngĩgĩka atĩa? Nĩ tũĩ andũ aingĩ aitũ a Kenyans me in the agricultural sector, na nĩkĩo kwĩragwo agricultural sector ĩngĩnyita ĩngĩnyitwo nĩ ĩngĩathimũra bũrũri wothe ũgĩaga na furu. Koguo rĩrĩa agriculture ĩtareka wega, nokĩo mbeca ũtangĩcigua. Na example ĩrĩa njega biũ rĩ, rĩrĩa bonus ĩheanĩtwo mbeca njega rĩ, ũthiaga tũtaũni tũtũ tũnini ũgakora mbucĩrĩ ciothe nĩ busy, bar ciothe nĩ busy, lodging ona ndũngĩona na kĩ, yani the local economy ĩgakorwo ĩ very active. Na noguo gũthiaga rĩrĩa iria rĩrĩhĩtwo, rĩrĩa waru season ya waru, season ya minji na kĩ. Koguo tũngĩenda bottom up ĩkorwo ĩ njega nĩgetha mũndũ wothe akorwo akĩigua mĩhuko yake ĩna kanyamũ rĩ, the agricultural sector nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩsupportwo, na nĩgetha ta rĩu example ĩrĩa heanire rĩ, niĩ ndĩ consumer rĩ, nĩ ngũigua wega ngĩgũra mboga ti 20 shillings. What about the producer? Na nĩkĩo rĩu tũkeyũria value addition ĩno tũtũraga tũinaga na ndĩgekĩka rĩ. Nĩ tuge ta Nyandarũa tũtũraga twĩragwo Orukarau nĩ gwathondekwo kĩganda kĩa mboga, kĩa waru rĩ. We cannot, tũtingĩrĩha bills na promises. Tũkwendwo maũndũ macio ma actualizwo in our lifetime, tondũ mũtũrĩre nĩ wa ũmũthĩ ti wa rũciũ. No andũ aitũ tũtikae gũkua ngoro, it will be okay. Na tũririkane ũrĩa mũthuri ũyũ augire, mũthuri ũngĩ ũrĩa ahenirio hĩndĩ ya Great Depression, akĩigua mũhuhu na kũu hĩ economy nĩ ĩragwa, agĩtigĩra biacara yake. Perception na reality ikoragwo ci different. Kwoguo rĩ, na gũtirĩ hĩndĩ gũkahuhwo biringi gũtuĩke economy nĩ yagĩra. Kwoguo mũndũ athiĩ na mbere gwĩka ũrĩa areka, tondũ kwĩragwo jishinde ushinde. Unless you do something at your local level, at your personal level, don't forget about it. Nĩ ũhoro ũyũ wa marĩhi kana pending bills, ũhoro ũcio naguo ũhutĩtie economy na njĩra ĩtariĩ atĩa? Njĩra nene mũno. Mbeca icio rĩu cierekeire kĩrĩa almost 600 Billion. Billion, na icio nĩ inyihĩtie circulation ya mbeca. Nĩ tuge nyenda na nyenda kũheana example local nĩgetha mũndũ akahota gũ contextualize na kwao. Itũra ritũ, the local secondary school, nĩ day school ĩtagwo Wanjeri Secondary. Ndĩracemanirie na mũndũ aranjĩra we nĩendetie mboco, tondũ nĩ kũrĩagwo gĩtheri na lunch thukuru. Endetie mboco anga makũnia anga ndiũĩ nĩ 15, na ndarĩ arĩhwo. No athiĩ kũria rĩ, eragwo thirikari ndĩtũmĩte capitation. Nĩ waigua rĩu mũndũ ũyũ, tondũ mboco makũnia 15 ndũngĩruta mũgũnda waku rĩ, agũrĩire andũ. Rĩu ũkona that multiplier effect ĩra affect andũ aingĩ na ĩka reduce mbeca in circulation. Na rĩu thirikari rĩ, thirikari nĩ tũnogetie na karũgano atĩ pending bills nĩ kũ-verify irare verify. Tondũ na niĩ ndanaruta wĩra thirikari na harĩ maũndũ twathomire, ndũkanere andũ gũtirĩ mbeca, na ũngĩona kĩũndũ nĩ kĩritũ mũno rĩ, thondeka committee ũmanage public expectation. Rĩu koguo nĩ mũronire capitation ĩracereirwo tamu ĩno na thukuru nĩ ciahingwo, o CS agĩtwĩraga mara verify thukuru. Na araugire ũguo bunge. Ĩĩ, na akarĩ kwathiĩ nayo. Rĩu koguo thirikari rĩrĩa ĩtarenda gwĩka kaũndũ tondũ ndĩrĩ na mbeca rĩ, you just form a committee, public ĩkagĩa na hope. Rĩu koguo thirikari angĩkorwo biũ nĩ ĩciragia mwananchi wa kawaida rĩ, for heaven's sake, reke tũrĩhe pending bills. Tondũ bwana Mũcoki, niĩ tondũ nakĩruta wĩra thirikari na ndakĩrĩ mũndũ mũnene rĩ, gũtirĩ hĩndĩ kũheanagwo LPO kana LSO hatarĩ na budget provision. Rĩu koguo niĩ ndirĩ ndahota kũ understand, tondũ niĩ rĩrĩa rĩothe ndanaruta wĩra gwa thirikari rĩ, ndirĩ ndakorwo ndĩna pending bills. Na angĩkorwo nĩ ndahenania, mũndũ nĩ atũme message gũkũ auge ST nĩ wahenania, warĩ CEO na nĩ watigire pending bills. Andũ arĩa maumĩte Murang'a, mũngĩthiĩ rekondi yakwa rĩrĩa ndarĩ treasurer wa Murang'a County, ndiatigire pending bills, tondũ ndũngĩonda kĩndũ ũtoĩ mbeca cia kũrĩha ikauma kũ. Thengiũ mũno. Bwana Gacoka, tũkĩrĩkĩrĩria ngwendaga ũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ biacara ĩno ya njohi gũkoragwo ĩgĩtanio na maũru, na nĩ biacara o ta iria ingĩ. Ũhoro ũcio ũkoragwo ũkĩhatĩrĩria biacara ici na njĩra ĩtariĩ atĩa? Gũtirĩ biacara ĩkorwo ĩ nditũ ta biacara ya kwendia starehe. Ĩĩ, biacara ĩkorwo ĩ nditũ mũno, tondũ licenses nĩ 11, aruti a wĩra me hau, thirikari ĩ hau, mũthigari nĩ arenda kĩndũ tondũ nawe nĩ ũrenda security, supplier nĩarakũrehera kĩndũ happen kĩega narora. Koguo niĩ kaũndũ kamwe ndokire, andũ aitũ gũtirĩ bũrũri ũyũ ta andũ arĩa mendete starehe. Ũcio mathaa macio mothe, reke ngwĩre, makoragwo marĩ atumia 6% marĩ atumia andũ na single mothers. Andũ acio rĩ, ona magerera maũndũ macio mothe rĩ, andũ acio no marĩkagia mwaka na no mahotaga kũrĩha no mahotaga kũrĩha maũndũ ma kĩrĩa expenses ciao. Na nĩguo ndĩrenda kwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ andũ metĩkĩtie na andũ metĩkĩtie Ngai gũkĩra andũ aitũ, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa nginya gũbangĩrwo, nginya kũiywo na kĩ, no andũ acio nĩ metĩkĩtie. Na nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ, niĩ ndiraria ta mũndũ ndĩna mbia, no ndiraria ta mũndũ ũtongoragia andũ a irabu na mathĩna macio mothe mageragĩra, no nĩ metĩkĩtie. Na nĩguo ndĩrenda kuga, anake aya aitũ na bũrũri ũyũ witũ, rekei twĩtĩkie, tũtige tumĩcene na siasa. Aca, rekei twarie rĩrĩ, nĩkũ kwĩna biacara, nĩ biacara ĩrĩkũ ĩrarehe mbeca, nĩ biacara ĩrĩkũ tũkũgeria, we ũrathũkũmĩra kũ? Ĩno yakwa rĩ, ta reke ngũhe example, tondũ twĩna chairman wa thoko harĩa. Hena mũirĩtu ũmwe twacemanirie nake, ngĩmũkora thoko, nĩ kũmomorwo kwamomoragwo. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, we nĩkĩ ũracindana na atumia a thoko? Ndũke gũkũ mĩkawa-inĩ tũkũhe tenda ũsupplyage irio. Thaa ici tũracemania nake 2 years after, niĩ tũtirĩ ona ndiũĩ ũrĩa athire, twacemania nake na probox igĩrĩ. Akĩnjĩra andũ a Naikuru maheire wĩra haha, rĩu thiaga haha. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, he kaũndũ kangĩ niĩ ndĩrenda kũhoya bũrũri ũyũ witũ wa Gĩkũyũ, rekei tũtige gũikara thĩ, wĩra witũ no kũnegena tũkiugaga president, tũkiugaga siasa. Rekei twĩtũme thimũ ĩyo yaku rĩ, niĩ ndĩrakora nginya arũme me TikTok, ndiũĩ nĩkĩ mareka kũu. Ndũingĩre YouTube ũthome ũrĩa tũngĩagĩria biacara ĩno itũ. Nona mũndũ wothe ũraingĩra social media icio rĩ, no aingĩre hau social media na arore mũndũ ũreka maũndũ maũndũ mega na agerie kaũndũ kau kangĩ rĩ. Niĩ nĩ makaga mũno rĩrĩa ndĩrona arata aitũ aya akangema makirĩte, a James Mwangi, a Peter. Niĩ ndĩrahoya mũndũ wothe umĩte Gĩkũyũ-inĩ na Ngai nĩ amũrathimĩte, mũkorwo mwĩna kahinda ona ti gũtwarĩria, mũkaria ona YouTube-inĩ, tũmenye ũrĩa mwathũkũmire, mathĩna marĩa twagereire, tondũ ũrĩa mũnene mũno twĩnaguo kĩrĩma-inĩ nĩ gũtiga thĩ ũkaria kaũndũ wahe ũtinda hau ũkiuga niĩ ndarĩ na biacara njega 1980 na nĩwehereire. Ũgĩkua ngoro. Rekei twĩtĩkĩre kũgerera mathĩna-inĩ. Reke ngwĩre, niĩ ndĩraikare na family ĩrĩa ya kĩrĩa ya mwena ũrĩa aya marakuĩrĩirwo, na reke ngwĩre, andũ acio nĩ mara deserve the best. Tukĩrĩkia tondũ ndĩrerwo tũcoke mwena ũrĩa. Koguo rĩ, Na nĩ ũgũtũtarĩria ũhoro wa ka kairĩtu kau ndĩrona ũkuĩte haha. Ĩ, oh sorry, niĩ rĩ, he kaũndũ kamwe ndabundithirio nĩ mentor wakwa, na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũndũrũme mũgĩkũyũ, nĩ bataire ngenere ciana ciakwa. Koguo mũthĩ ndĩrenda kũhoya mũhera, nĩ ndacererwo, tondũ ngũgũraga ndoli ĩno, tondũ niĩ ndĩ baba girls, nĩguo ndĩmatwarĩre na mũgĩkũyũ ũcio rĩ, tondũ nĩ ona nĩ ngũthiaga kũmũhĩtũka, no rĩrĩa ndaigua rũthiomi ndauga ũyũ no nginya arĩe kĩndũ. Reke tũkenere rĩrĩa tũrona mũgĩkũyũ witũ nĩ maũndũ make nĩ maragera ka mũciĩ. Reke tũ support ka mũciĩ. Mundu wina kabiacara tukamuhura njeki. Ona wahituka haria hahuka ri onokorwo nduma na budget ri no no igua he gikuyu kiario mutigire kanyamu iyo niyo tugukuria economy. Wona mundu gicagi-ini maundu make ni maragira, wona ta muthuri uyu wina taxi no onake ni ngumucanura uria maundu make mekwagira kana tuguthi nake githumo nona ngene athi haria one ga taxi ka mbere no rekei ndimwire rekei twitikire ta gikuyu kunoga tarume. Thank you muno. Na rekei twitikie. Thank you muno. Na riu ningi gikuyu giakinyitana na Maathai na acio angĩ na acio angĩ na acio angĩ bururi ugakorwo kiriki uri wothe. Thank you muno, asanteni sana, ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ. Ndĩrenda gũcokia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha Wambui nake arĩkĩrĩrie na ageni ake mwena ũcio nĩ arĩa nyuma nao. Mwena ũyũ nĩ ST Wainaina, Samuel Tiras Wainaina na mũndũ ũgwĩtwo Boniface Gacoka niwe mwandĩki mũnene kana Secgen wa kĩama kĩa Balita, nĩ kĩama kĩa ene irabu na mĩkawa gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wambui, mwero nĩ waku. Nĩ ngatho mũno na tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe ngĩambĩrĩria nawe Mwangi wa Mũgũre. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tabarĩra na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtwĩra we wĩ ta mũhũri wa biacara rũhonge-inĩ rwa taxi, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũrona mangĩkwo nĩguo kwagĩrithia wĩra ũyũ na gũtigĩrĩra atĩ wĩra wanyu ndũnakorwo ũkĩhocerera makĩria? Thank you so much nĩ tondũ ona wa mweke ũcio. Mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ kũnjĩta ngoro ndĩ gũkũ, koguo nĩ ngenete. Ũndũ ũrĩa ingĩkinyĩrĩria na noguo ngũthiĩte na mbere na kuga, ithuĩ o ta ũrĩa mũthuri wĩ harĩa augire, ithuĩ wĩra witũ wa taxi ndũhutanagia mũno na county government, no no njokerie mbere gavana witũ ngatho nĩ gũkorwo atũthondekeire parking wega na agatũthondekera na agatũricavĩra harĩa tũrĩkuanagĩra ta andũ a taxi. Koguo wĩra wa taxi maita maingĩ nĩ ũthiaga kũhutania na ũyũ wa mũndũ ũyũ wa mwarĩro, ũgakora kanjũ na andũ a taxi nĩ maragiana, no gwitũ gũtirĩ mathĩna macio. Gavana witũ Irũngũ Kang'ata wa mbere ndĩmũcokerie ngatho nĩ kũruta wĩra mwega, atũthondekera parking na agacoka agatũtwarithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no no tũkĩmũhoya athondeke haha marĩhi ngugĩte nĩ ekũharora. Ũndũ ũrĩa rĩu niĩ ingĩenda kuga ũhoro wĩgiĩ biacara itũ kĩrĩa kĩngĩmĩagĩrithia kĩngĩrorwo nĩguo yagĩrĩre nĩ maguta. Thĩna witũ nĩ maguta, baida itũ ya biacara ya taxi nĩ maguta, tondũ ngwĩrire wekĩra maguta ma 3,000 gũka Nairobi kana 3,500, maguta mangĩgwa wĩkĩre maguta macio ma 3,500 ũke Nairobi, ũgũka ũrehe mũndũ na ũmũcokie, ũcoke wone mũndũ ũngĩ ũrenda gũthiĩ Kangĩma, ndũkũthiĩ bombo-inĩ, koguo ũgũthiĩ woete mũndũ ũmũtwarĩte Kangĩma, woka wongerere 1,000 ũtware mũndũ ũngĩ Sagana. Nĩwona? Koguo ithuĩ kĩrĩa tũngĩenda, ithuĩ ũhoro thĩinĩ wa wĩra wakwa tũrarorana na thirikari ĩyo nene ĩtũrorere macirahi ma maguta, ĩtũthondekere ũndũ tũngĩhota atĩ nĩ ũrĩtigagwo na gabaida kanini. No rĩu harĩa maguta makinyĩte ũrathiĩ ũgakora maguta marĩa wekĩra ona nĩ hakuhĩ marege gũcoka kũrĩa ũkumĩte nĩ tondũ wa goro. Koguo kĩrĩa kĩngĩtũma wĩra witũ ũrorwo na wagĩrĩre no maguta. Aha, nĩ ngatho mũno ona nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũgayana na ithuĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũrakĩgerera. Ndĩrenda gũka kũrĩ we Mwangi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nao aya mĩarĩro rĩ, nĩ atĩa tũngĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagacĩrithia biacara ciao na makĩria? Thengi mũno Wambui witũ. Ũndũ ũrĩa mũno tũgwĩka nĩ tondũ wa andũ a mĩarĩro nĩ atĩ thirikari itũ in general handũ hothe yarũma counties ciothe no nyende ma embrace onjoria anini, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na atĩ mwarĩro nĩ opportunity ĩmwe ya jobs. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa mũno kĩrarĩa bũrũri witũ mũno nĩ wagi wa mawĩra, na koguo mũndũ wa mwarĩro nĩ gũcreate ĩrĩtaga create space for employment. Na ũngĩrora thĩinĩ wa mwarĩro ũmwe nĩ ũrarĩithia family yake, that is ũkora mũrĩ na ciana ciake 3 na family yake rĩngĩ dependents, tondũ ũrakora nginya kwĩna andũ angĩ nginya arwaru na maratika ũkĩa nĩ andũ aya mararuta wĩra wa mwarĩro. Oho no wega njuge atĩ thirikari itũ ĩna responsibility o ta ũrĩa society na responsibility. Thirikari itũ ũmũthĩ ũyũ na ta ũrĩa mũtarani witũ auga harĩa ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa thirikari ĩreka, hena Uwezo Fund, hena kĩndũ gĩgwĩtwo Hustler Fund, hena GAF, na koguo no nyende kuga atĩ thirikari itũ ĩhana ta remedy ya gũteithĩrĩria mũndũ ũyũ mũnini. Nĩ kwenda mũno yambambatĩrie gĩkĩro kĩa mbeca, akorwo nĩ Hustler Fund ciringi ĩrĩa reke yambambatĩrio ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkoretwo na kĩndũ gĩtagwo empowerment. Na no wega witũ ngĩnjĩtĩkĩria njokerie ambunge aitũ a kũrĩa ngatho. Ũmwe atongoretio nĩ Duncan Maina wa Mathenge DMM na maitũ witũ wa county etagwo Rahabu Mũkami, tondũ nĩ matwĩcirĩtie ithuĩ ta andũ a mĩarĩro na mweri ũroka nĩ tũrarugũria sacco nene mũno ya andũ a mĩarĩro arĩa ũmũthĩ ũyũ twathire kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Asian Quarter. Nĩ maugĩte no nginya moke matũ support Tondu mundu witũ wa mwarĩro mũno kĩrĩa kĩramũnina nĩ cairoko na tũ microfinance tũtũ tũnini wonaga ũrakora mũtumia arathiĩ akoya 1000 agetio akerwo acoke na ciringi 200 hwainĩ gũgatuka gũtirĩ kĩndũ endetie mũtumia ũcio akaumana na kũra nĩ tondũ wa kwaga kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca. Na koguo nĩ tũrenda kũ invite andũ aitũ othe na tũmacokerie ngatho atĩ mweri ĩmwe mweri ũroka wa November nĩ tũgakorwo na ũrugũria mũnene mũno wa SACCO ĩrĩa tũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria acio erĩ, na no tuge wega mũno atĩ ona atongoria tũthurĩte nĩ marute mawĩra. Ũmũthĩ ũyũ mũmbunge witũ wa taũni itũ ya Nyeri Duncan nĩ araruta wĩra na njĩra nene mũno, hakorwo nĩ maitũ witũ wa county nĩ aruta wĩra na njĩra nene mũno, na koguo tũkahoya thirikari handũ hothe yarũma counties ciothe nĩ ma embrace mũndũ wa mwarĩro tondũ marĩkia gwĩka ũguo rĩ nĩ kuga rũciũ rwitũ rũkorwo rwĩ rwega. Oho society metĩkĩre gũ support andũ aitũ, okorwo nĩ hũka wamwona akĩendia thwiti ciake mũgũrĩre kanyamũ, hakorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ business ideas reke twendanĩrie o ta ũrĩa mũthuri wĩ harĩa Wairabu agweta andũ arĩa aitũ rĩngĩ tuge rĩngĩ ta James andũ mahotete gũkorwo marĩ entrepreneurs, reke tuge na andũ maroka ku advise the society. A youth aitũ nĩ marenda kwarĩrio, nĩ marenda kwĩrwo ũrĩa rũciũ rwao rũngĩkorwo rũkĩagĩrĩra, na ũndũ ũcio ũngĩũka tu nĩ tondũ wa kũmenya atĩ nĩ atĩa arĩa mamĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wao mekire. So thengiũ mũno njokie ngatho na mũno makĩria tondũ andũ aitũ a mĩarĩro kũrĩa Rware ward ndĩmendete na ngewa moya meke wega. Thengiũ mũno boy witũ nĩ gũtwĩta. Ngatho cia mwanya mũno. Ũcio etagwo John Mwangi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, nĩ chairman wa endia a mĩarĩro thoko-inĩ yũĩkaine ta Asian Quarter. No no tuma na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Mũgũre kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na ũrĩa nĩ ndereba wa taxi, na nĩ magĩkorwo magĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo mathĩna marĩa onjoria makoretwo makĩgerera. Mũcoki tũrĩkĩrie hambu nĩgetha tũmaĩ ndatigia haha nĩ ngũrehere mũkĩra ũcio ũngĩ wa studio. Tũrĩkĩrie hau. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ, tũgũtige na mohoro ma Inoro mĩaraho. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Wambũi wa Macaria.